Kĩerũ gĩa tarĩki 27 mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2025. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku gũkũ kwa Inooro TV, harĩa mwĩroreri tũkoragwo tũgĩkũrehera ndereti cia maũndũ matiganĩte marĩa marakũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩria maingĩ megiĩ ũteti, ũteti ũrĩa ũroneka gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩtongorio kuma harĩa igũrũ nĩ president. Na ũkĩririkane atĩ tũhana ta tũreka ithurano mũthia wa mwaka ũyũ, mwĩrori wa Inooro TV. Koguo mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio ciothe, karĩ kĩ ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti wa wĩhĩrĩirie na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua uge waku kuma kũrĩa matũũra-inĩ, na ningĩ tũkĩrĩ na ageni arĩa megũkorwo makĩaranĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩkĩrĩ yothe. We ũrona ta bũrũri wĩha, ũteti ũhana atĩa, bũrũri wa Kenya ũregariũra atĩa, kwanyu tabarĩra nĩ cirathiĩ na mbere, tondũ thaa ici ona nĩ tũriganĩirwo nĩ tabarĩra, rĩu tũkaingĩra thĩinĩ wa ũteti. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi hĩndĩ ĩrĩa ũteti wakorwo ũgĩakĩrĩria na njĩra nene nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ matigagwo na thutha hĩndĩ ĩrĩa tũrona atongoria ta maitho mao mothe marorereirio mwaka wa 2027. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhĩ. Na niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ hingo tabarĩra ya uge waku ĩrambĩrĩria, na no wega ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe, Inooro TV Kenya Facebook, kũrĩa gwa Twitter kana X, Inooro TV Kenya kũrĩa kwa Instagram, oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya ethemethi, tũkorwo tũkĩaranĩria. Kwa ndagĩka ĩno tũkwamba kũingĩra mohoro-inĩ, tũcoke twambĩrĩrie tabarĩra ya uge waku. Thengiũ. Na rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro maitũ, na nĩ atĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja hamwe na mũnene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa igoti rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ igoti nĩgetha gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Cira ũcio rĩu nĩ hingo ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũrĩa ningĩ acio matanyĩtwo gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ kwaga kwa anake na arĩa marekũĩrwo gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ marekũĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ erĩ acio gũkorwo matanyĩtwo gwĩkinyia thĩinĩ wa igoti, na mathĩtwo nĩ mũcirithania ũũ thutha wao gũkorwo mategwĩkinyia igoti-inĩ maita merĩ hau kabere. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, mbica icio ũrona hau nĩcio ũrĩa kũhana kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani. Admitted to being responsible for. Here now is that report. Perhaps he did not know it at the time, but by the time the son of veteran journalist Macharia Gaitho took this video of his father being bundled into this white Pro Box, it would form a critical part of the evidence of what transpired Wednesday morning as it gained widespread attention on social media. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, some two other men came on my left side where I was sitting, my son was driving, opened the door and tried to pull me out. They did not identify themselves, so I refused to get out of the car and instructed my son to drive away. They followed us and we to come to Karen Police Station. It is here at the Karen Police Station that Macharia and his son Andrew tried to seek refuge and report this navy blue Subaru Forester, registration number KCB 847F, which had blocked them and tried to kidnap Macharia. Unknown to the father and son, was that danger lay in wait as this white Probox registration number KBC 725J emerged and its occupants pulled Macharia out of his car and into the Probox. Even more concerning are the police officers, clearly marked in uniform, who are seen assisting to push Macharia into the white Probox. They drove me down Langata Road up to near, I think around the turning of the Langata Town Road, where they stopped and made a few calls. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra riboti ĩyo ũrĩa gũkorwo ĩkĩgariũra thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, magĩgĩkinyia gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie rĩu kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri wa budget Margaret Nyakang'o gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa yĩyumĩrĩtie ya kĩgĩna kĩa basarĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte. Kanjũ ya magavana kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na mbunge hamwe na ma MCAs rĩu nĩ makoretwo magĩtetia mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ Nyakang'o wa kuga atĩ kuona gĩthomo nĩ wĩra wa thirikari nene, thirikari cia kaunti itigũcoka gwĩtĩkĩrio kũruta mbeca cia gũthiĩ kũheana cirĩ basarĩ nginyagia rĩrĩa kũrĩkorwo na ũiguithanĩrio gatagatĩ ka magavana na thirikari nene gũkũ bũrũri-inĩ. No akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, thirikari nene oro ũndũ ũmwe na magavana wabici-inĩ yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ mũnini wa President Kindiki augĩte atĩ honge ici cierĩ cingĩikara thĩ nĩ cikuona kĩhonia. Also creating so far, I think when we met last time, there were issues around fostering an understanding between the Council of Governors and the Controller of Budget, which is one of the independent offices. And I think that matter is work in progress, and we did achieve some consensus around the issues which were on the table at that time. I know after that meeting, another issue has arisen, and it's part of today's agenda. And therefore, I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda. And we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. We're hoping that this year we'll have a less contentious process of agreeing on the division of revenue. And also we're hoping that this year, the coming year, 25-26, we will be able to agree on the division of revenue and have the County Allocation of Revenue Act passed by 31st of May so that counties have time to also make their budgets by the end of June. That's what the law actually requires of us. Tũgĩthiĩ na mbere nake President William Ruto na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rĩu nĩ orĩtie mĩahũ yothe na ĩrĩa ĩrarũa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kana irathĩro rĩa bũrũri wa DRC gũkorwo makĩnina mbara na kũreka ũteithio ũkinyĩrio arĩa othe mahutĩtio nĩ mbara ĩno. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, President Ruto ningĩ nĩ orĩtie President a Congo oro ũndũ ũmwe na Rwanda gũkorwo magĩikara thĩ na gũcokia thayũ mĩena ĩyo, akiuga atĩ President a mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro rĩu nĩo megũcemania thĩinĩ wa mathaa 48 marĩa mokĩte nĩgetha kwetha kĩhonia gĩa thayũ. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. I call on them to dedicate all efforts towards achieving peace in Eastern DRC and restoring good neighborliness, an essential principle underpinning regional peace and collective responsibility. Consequently, and having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. Tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũtũgĩrĩtie ũrata waguo na bũrũri wa India na ũrĩa ũteithĩrĩirie thĩinĩ wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere, iganda, gĩthomo, wonjoria, oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, ũrĩa ningĩ nowe minista mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, akĩnyitanĩra na ũbarothi wa India gũkũ bũrũri-inĩ hingo ya ũkũngũĩri wa mĩaka 76 ya wĩyathi wa bũrũri ũcio wa India. Mudavadi nĩ anyitĩte ũgeni kwambĩrĩrio kwa rũhonge rwa bengi ya India ya Exim Bank gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya Irathĩro. This move is a testament to the confidence India has in Kenya as a regional financial hub. On May 31st, 2024, I was honored to inaugurate this office, a milestone that underscores Nairobi's status as the gateway for trade and investment in East Africa and beyond. Exim Bank has already supported key sectors in Kenya, including energy, textiles, and agriculture, aligning with our national development priorities. And as we speak, they came in with a facility of $250 million, which we hope will be drawn down so that we can get even more. As we celebrate India's Republic Day, we also celebrate the partnerships that have strengthened India's place in the world, including our special bond with Kenya. India and Kenya are natural friends. Our ties are a testament to what can be achieved with trust, respect, shared aspirations, and convergent interests. Aya, na hau niho tũgũithĩranĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tabarĩra ya uge waku no hingo ĩrambĩrĩria. Ũkĩririkane tũgũkorwo tũkĩingĩra nginya kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro matũmenyithie ũrĩa kũhana. Studio twĩ na ageni ana. Gathoni akĩrĩ na ageni erĩ, ena Hoswell Kĩnuthia rũndũ ũmwe na Fanya Mambo Kĩnuthia, koguo ena inuthia igĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Gathoni, ndenda kwamba gũgũikĩria mwaro, wambe ũtwambĩrĩrie na tũigue ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Thengio mũno Gĩcuo nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega hau mwena ũcio wa mohoro, na nĩ mũgo watarĩria tũrĩ na andũ erĩ metagwo Kĩnuthia. Ũrĩa ũnguhĩrĩirie haha etagwo Hoswell Kĩnuthia, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na harĩa mũico biũ tũrĩ na Fanya Mambo Kĩnuthia, nĩ wakiri na no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibuni sana kwa Inooro TV. Thank you. Nyambĩrĩrie nawe Hoswell, nguhe kamweke ũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ ndakena mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Ngarana wakwa Fanya Mambo na Gathoni na eroreri aitũ othe a Inooro TV handũ hothe marĩ, tũmageithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcira maũndũ megiĩ bũrũri witũ, megiĩ ũrĩa gũikarĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũteti, megiĩ kwĩyũrania gũthiĩ na mbere tũrorete nakũ na tũrorete ha haswa mũno na gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo makĩũria, ĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa 2027 kana nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra ihinda rĩrĩ rĩrĩ ho? Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmatemania na nĩ twakena mũno rũcinĩ rwega. Thank you. Bwana Fanya Mambo, karibu sana. Nĩ wega mũno, amũkĩrai ngeithi. Nĩ mũtikĩũĩ nĩ twendanĩte na inyuĩ mũno. Niĩ njĩtagwo Fanya Mambo Kĩnuthia na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndetwo gũkũ kwa Inooro, tondũ njugaga Inooro nĩ station nene. We niĩ ndirĩ ndona kĩndũ ngĩringithania na Inooro, nĩ rũĩ rũnene mũno. Thank So you. nĩ ngenaga rĩrĩa ndetwo gũkũ na nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao Gathoni. Kwanja we ngwĩraga rĩtwa rĩaku nĩ special, tondũ my mother etagwo Gathoni na my daughter nake etagwo Gathoni, andũ erĩ nyendete mũno. Rĩu nao gagĩtwo Gathoni, no korwo nĩ ngũkwenda o kahora. Rĩu andũ a gwitũ Dagoretti South, mwamũkĩre ngeithi cia mwanya. Nĩ nyumaga gwitũ na ngacoka o gwitũ Dagoretti South na nĩ ndĩkĩmendete mũno andũ a gwitũ. Ũguo nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha na nĩ tũrakĩrĩ Kĩrĩnyaga, kwĩna ndeto njega ĩ. Nĩtũkwaria, nĩtũkwaria ndeto icio kwagĩrĩte cia mũno. cia Kĩrĩnyaga, no tutanakinya hau, ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kwĩhĩrĩria kwa ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ona tũkĩendaga kũhana tarĩ kũhithĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa kũhana. Ta rĩu icera rĩa president rĩrĩa ararĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, rĩrarĩ o icera rĩa ũthii wa na mbere? Niĩ ngiuga bũrũri ũyũ rĩ ũkinyĩte hau tondũ wa president mwenyewe. President nowe ũrarehe ũrugarĩ ũyũ wa siasa, na rĩmwe nĩ agakinya handũ akoneka e mũrakaru mũno, nginya ciugo imwe araragia Western tũkaigua ta tũngĩmwĩkĩra karembeko kanua tũmwĩre ndũkagwete ũguo, no nĩ arakĩigwetaga na akera andũ atĩ mũtige siasa, nĩ tene anga he maũndũ mũgwĩka twanjia siasa. Niĩ ingĩenda kuga nĩma ũguo gũrathiĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthiĩ, tondũ kuma rĩrĩa Kenya yatuĩkire republic, niĩ ndirĩ ndaigua gũgĩkwo launch ya, ya kĩrĩa ya bonus, atĩ bonus nĩ ĩroka kũ launchwo, atĩ bonus nĩ ĩroka. Thigino yaku we wĩ mũrĩmi rĩ, ũtũrĩte ũtuĩte kahũa mwaka mũgima kana macani kana ũtuĩte kĩrĩa kĩngĩ ũtuaga ũkendia rĩ, kana okorwo nĩ kĩgwa nĩ igwa ũratuaga igwa ũkendia rĩ, mũndũ aroka kuga ahũrĩrwo rũhĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ warĩhwo mbeca ciaku. Magĩtũraga marĩhagwo na maitũ makĩrĩhagwo cia macani, ona thaa ici andũ a Mũrang'a marakĩrĩhwo cia kĩrĩa mamendetie. Ũguo bonus gũtuĩka atĩ nĩ iroka gũkũngũĩrwo na kũhũrĩrwo hĩ na kwarĩrĩria igũrũ wa ngari nĩ ũndũ ũmwe mũcong'i mũno, tondũ tũtirĩ twahona. Wa kerĩ, njuge atĩrĩrĩ, hena narrative ĩrarehwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na president na president mwenyewe, na narrative ĩno ti njega, tondũ narrative ĩno nĩ ya kũhũrithia kĩrĩma. Mũgoka mũkerwo ĩ andũ matũraga maheagwo bonathi ya macani, matũraga maheagwo bonathi ya kahũa, inyuĩ mũndũ wa kĩgwa aheo bonathi, thĩna wĩha? Ngakĩũria atĩrĩrĩ, karĩ mũndũ wa Mount Kenya wanauga mũndũ wa Western ndakanaheo bonathi? Ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya tũtirĩ twamena mũndũ, tũtirĩ twauga atĩ gũtikanaheo bonathi mũndũ atĩ tondũ nĩ mũbaruya kana nĩ mũkalenjini kana mũndũ ũrĩa ũngĩ. No mũhaka arĩa matinde makĩgweterwo ndeto cia Mount Kenya makĩheo bonathi ya igwa ciao, na ithuĩ tũtirĩ kũu kwao na tũtirĩ twauga matikaheo. Mbeca icio itirauma mĩhuko itũ, ĩno nĩ thigino yao. We ũthiĩ ũhande igwa, ũrĩmĩre, ũteme, ũthĩe cukari, wendie, warĩhwo mbeca ciaku rĩ, mũndũ wa Mount Kenya ũgũtuaga avocado ciake mũgũnda rĩ, mwokanĩra nake kũ? Mũndũ wa Mount Kenya uma busy agĩkama ng'ombe yake njoku rĩ, aratinda akĩgwetwo maũndũ-inĩ ma Western nĩkĩ? Tondũ kĩrĩa andũ aya marageria gwĩka nĩ ũru na nĩ tũkũrega, nĩ gũtũmenithĩrĩria ithuĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ mwega thaa ici ta mũndũ wa Mount Kenya, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: tũkĩbanga raini, more than 4 million people kana close to 4 million people nĩ mathurire William Samoei Ruto makĩmenyaga nĩ mũnandĩ, na more than 1 million people nĩ mathurire Raila Amolo Odinga makĩmenyaga nĩ mũnjaruo, na mamũthuraga ũguo hena mũgĩkũyũ on the ballot. Ũguo nĩ tũtigei kũhũrithia Mount Kenya Nation tũkĩgeria kuonia Mount Kenya tarĩ andũ oru. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ ega, maheire kura Raila 1 million votes makĩmenyaga nĩ Mũjaruo, makĩhe William Samoei Ruto close to 4 million votes makĩmenyaga nĩ Mũnandĩ, na nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na kabira iria ingĩ. Na mũndũ wothe wa Mount Kenya harĩa ũrĩ, ndũkareke mũndũ agĩke agerie gũkuonia ta wĩ mũndũ mũru. Ithuĩ tũrĩ andũ ega, nĩ twendete bũrũri ũyũ. No na 2027 tũtiugĩte no mũhaka kũrũgame Mũgĩkũyũ, ona no tũrũgamie Mũtaita na tũmũhe kura citũ ciothe. Ithuĩ tũracaria mũndũ ũgwaka bũrũri ũyũ, na nĩ tũtige kũmenithario na kabira iria ingĩ. Na handũ hothe warũgama we Mũgĩkũyũ, waigua andũ makĩgeria kuga Mũgĩkũyũ nĩ mũru, merage tũtirĩ ũru na tũtirĩ na ũru nao. Nĩ tuonanĩtie no tũhe kabira iria ingĩ kura, na ona moka rũciũ mauge nĩ marenda kura, tuona mũndũ mwega nĩ tũkamũhe kura, onokorwo nĩ wa Mombatha. Ĩĩ. Bwana Hoswell, president niwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ na no mũteti. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ararĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, no ahote gũtigithũkania ũteti na rĩrĩa arathiĩ ta rĩu kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Gathoni, expectations citũ itingĩkorwo ci na ũma na ci njega tũngĩenda kwamũrania mũteti na ũteti, tondũ wĩra wa mũteti nĩ gũteta. Matigathiĩ mambĩrĩrie kũhunjia kana mambĩrĩrie kũheana mataro ma mũtũrĩre na ma mũikarĩre. Wĩra wao nĩ gũkorwo makĩaria na magĩtambia ndeto cia ũteti. Kĩrĩa ingiuga, Gathoni, rĩ, nĩ ũteti ũyũ rĩ, tondũ no nginya wario, na mũteti ndagathiĩ eke maũndũ mangĩ no ũteti ekwaria. Handũ harĩa ngwĩciria tũtete makinya na tũkahĩtia rĩ, nĩ gũtũma ũteti witũ ũkorwo wĩ wa ngathĩ ya thĩ mũno. Nĩ tũcetete the bar too low for the politicians, tũgatũma rĩrĩ, rĩrĩa kũrahũrwo ũteti rĩ, maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩrio kana nĩ njĩra ya kĩũteti magakorwo nĩ maũndũ me thĩ mũno. Ta rĩu oguo ngwĩtĩkĩrania na ũrĩa Fanya Mambo aiga, ũhoro wa kũrĩhwo bonus nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ basic, mũndũ wothe nĩ aruta wĩra wake, tondũ bonus ti kĩheo gĩkoragwo gĩkĩheanwo, nĩ mbeca iria mũndũ endia athiaga agĩtinagio, hihi cikarĩhwo thĩinĩ wa mwaka kana cikarĩhwo quarterly, kana gatagatĩ-inĩ ka mwaka. Ĩyo nĩyo bonus. Na ngwĩciria ona harĩa haratũmire ũhoro ũyũ wa bonus ona ndũkagĩe na waragania mwega rĩ, tondũ hihi ona kambuni ĩrĩa ĩrakĩheanire bonus rĩ, tũtinathomerwo mathabu mao nĩgetha tũkĩrwo atĩrĩrĩ, marathondekete kĩgĩna gĩa gĩthemba gĩkĩ, gĩa gĩthemba gĩkĩ. Rĩu thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ rĩ, arĩmi nĩo maragayaga mbeca ici. Na ngwĩciria ona nĩho twaiguire Peter Salasi ũria atĩrĩrĩ, mbeca ici ciakiuma nakũ? Hihi ciakĩrũmwo harĩ o kĩgĩna gĩa bũrũri ĩ, na cirũmĩtwo harĩ kĩgĩna gĩa bũrũri rĩ, ũguo nĩ kuga ona ti bonus per se ĩyo, no tũmĩtire handout. Hihi nĩ gũgĩkomberwo, kĩganda gĩa gĩkomberwo nĩ thirikari nĩguo kĩhe arĩmi bona, kana gwathiĩ atĩa? Ũhoro ũcio ndwahotire gũthathaũrwo wega, na ngeciria rĩu ciũria ta icio cikĩũrio rĩ, nĩ kwagĩrĩire mũno. Koguo rĩ, tũtika expect gũkorwo gũtarĩ na ũteti, no nĩ tũhe ateti mbaa ĩ igũrũ mũno ya gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kĩrĩma, na hau nĩho ngwĩciria ateti arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition marakorwo makiura, nĩ ta kwĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ thirikari ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmwĩkĩra. Koguo rĩ, thirikari ĩngĩũka ona ĩke kaũndũ kanini ta ga kũheana bonus rĩ, magagĩgĩa na bragging rights, tondũ monithirio nĩ opposition atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ thirikari ĩno ĩbatiĩ kana ĩngĩhota kũmwĩkĩra. Kĩrĩa ngwĩciria opposition yagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ gũ set the bar a bit higher kwĩ thirikari, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ kĩrĩma rĩ, nĩ tũrĩ na minimum citũ ici ũtahingĩtie, ona ndũngĩkorwo ũkĩaria ũndũ ũngĩ. No ũngĩhota ũhingie ici na wĩke extra rĩ, no ũtwĩre nĩ ũrutĩte wĩra. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, minimum citũ cia gũkũ gĩtarũ gĩkĩ gĩa kĩrĩma rĩ, nĩ at least mawĩra marĩa marĩ ho marutagwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ, makorwo makĩrĩkĩrĩra. Rĩu ũngĩũka ũrĩkie, angĩkorwo nĩ mĩtaratara ya maĩ ya kũrĩa Karĩmĩnũ, marĩkĩrĩre ũrĩa marĩ ho na ũrĩa marĩ ho. Angĩkorwo nĩ bara ya gũthiĩ kũrĩa Keno Marũa ĩrĩkĩrĩre, angĩkorwo nĩ Mau Mau road citũ cirĩkĩrĩre, na project iria ciothe ciathiaga na mbere, ũngĩamba ũrĩkie icio rĩ, rĩu no twambie kwaranĩria nawe. Koguo opposition yagĩrĩirwo gũkorwo ĩcetete mind-inĩ cia andũ expectation kana matanya ma atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkwamba ĩrĩkie maũndũ maya mekuo. Mangĩrĩkia maya meke extra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkaiga nĩ marutĩte wĩra, no mangĩaga kũrĩkia maya rĩ, tũtingiuga nĩ tũrutĩte wĩra. Koguo rĩ, niĩ hakwa nĩ ndĩraigua ta the opposition is making a strategic blunder, tondũ blunder ĩno ya kuonithia andũ hatirĩ ũndũ thirikari ĩngĩka rĩ, thirikari ĩngĩrutanĩria ĩke kaũndũ kanini. Ta rĩu thirikari ĩngĩthiĩ ũguo yone mbeca ĩhote gwaka barabara ĩno ya kuma Limuru gũthiĩ nginya Naikuru rĩ, ĩngĩona mbeca onokorwo nĩ cia ngombo rĩ, nĩ megũkorwo na bragging rights nene mũno, tondũ opposition nĩ yonanĩtie ta ĩ thirikari ĩtangĩhota gwĩka ũndũ. Koguo opposition itũ rĩ, nĩ ĩ demand more kuma kũrĩ thirikari na ĩ raise expectation cia andũ gũkĩra gũcitwara na thĩ. Thank you, thank you. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũyũ, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe twĩtĩkĩrie Gĩcimo Joseph nake mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio akorwo agĩtũmenyithia marĩ na ana tũigue uge wao. Thengiũ mũno Gathoni, na twakĩambĩrĩria wega mũno makĩria, na nĩ njũĩ ona mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe akĩrĩ no ũragĩthiĩ na mbere na kũnyita itemi thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrona bũrũri ta ũrathiĩ na ikinya rĩhana atĩa? Mwena ũngĩ wa studio ndirĩ woika, ndĩna Simon Gachagua, karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, ro ũndũ ũmwe na Mercy wa Ithanjĩ. Njigua makiuga ladies first. Twambĩrĩrie nawe, tũgeithie. Thank you. Yes. Thank you mũno, Gĩcimo. Ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ Inooro TV station number one. Twĩna Gathoni Kĩnuthia Kĩnuthia na Simon. Na ngeithie mũno andũ a Nyĩrĩ, mũrĩ ega, na ona arĩa angĩ a bũrũri mũgima harĩa warũma, geithĩkai. Na koguo nĩ ndacokia ngatho na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na gũkĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mwĩ ta atumia, kĩrĩma ũraigua kĩhana atĩa? No reke twambe tũgeithio nĩ Gachagua. Gachagua, karibu sana, tũgeithie na ũkĩgeithia andũ a gwaku. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Simon King'ori wa kuma kũrĩa Laikipia, Gobet Ward, kũndũ gwĩtagwo Wĩyũmĩrĩrie. Na ithuĩ mathikĩrĩirie mũno ta mami witũ Sporo wa Njikũ na andũ a Gobet othe njũĩ mathikĩrĩirie na Laikipia ĩrĩ yothe kuma Umande nginya Gobet Ward kũrĩa ndakĩrũgamĩte gĩtĩ hĩndĩ ĩmwe. Gwĩtagwo Gobet? Nyumĩte Gobet niĩ. Gobet, kũndũ gwĩtagwo Wĩyũmĩrĩrie, na ndakĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa mũmbunge ndĩthagĩte thĩinĩ wa Laikipia East, na nĩ ndaheirwo kura nyingĩ mũno nĩ andũ acio na nĩ ndakenire mũno mũno Cigĩtigia mũno. hanini? Cigĩtigio hanini cihũrĩrĩre. Itiakinyanĩire, na rita rĩrĩ njũĩ nĩ igũkinyanĩra. Thank you. Aya, tũcoke kwĩ Mercy. Ũteti nĩ ũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, bũrũri wothe nĩ ũhana ta wĩ mũrakaru. Wathiĩ kũrĩ atongoria mararia na marakara, wathiĩ kũrĩ mũingĩ ũraria na marakara. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke nyambe njuge ndariganĩrwo nĩ gũcokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho nĩ tondũ onao nĩ maheire kura wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa Senate. Na mwĩtĩkĩre ndĩmũcokeria ngatho mũno, tondũ ona akorwo tini ndacindire, niĩ njugaga no nginya thiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra na nĩguo atĩ kĩrĩma nĩ kĩhiũ na ta ũrĩa Gĩcimo auga, atongoria nĩ arakaru na atongorio nĩ arakaru, na nĩ tondũ ngwĩciria nĩ gũkoragwo na atongoria na kũrĩ ateti. Na njugaga atĩrĩrĩ, ateti nĩ aingĩ mũno, no atongoria nĩ ũmwe ũmwe ũmwe. Koguo nĩ gũkorwo tũrĩ na ateti aingĩ mũno rĩ, ngwĩciria magĩkinya harĩa makinyaga makariganĩrwo nĩ wĩra wao wa oversight, representation na kũ-legislate mawatho matarahinyĩrĩria mũingĩ. Na to kĩrĩma kĩrakaru, ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno arakaru, tondũ andũ mangĩheo environment ya kũhota kũruta wĩra, gũthondeka mbeca ciao, kũhota kũhingia mabataro mao, no makene mũno na matingĩkorwo na thĩna na ndiũka ngũmeta, reke ndĩmete ateti, matingĩkorwo na thĩna na ateti na arĩa me gĩtĩ-inĩ. Na ngwĩciria ateti mararakara nĩ kũrio ciũria nditũ, tondũ o mahũna ngwĩciria maticokaga kũririkana arĩa mamaheire kura, maticokaga kũmaririkana na kũmarũmbũria na kũigua ruo wao. Koguo na makĩria rĩu andũ a kĩrĩma nĩ marahiana ta marahatĩrĩrio nĩ gũtuĩka atĩ Ateti aingĩ marenda gũkorwo marĩ hamwe kuonania ũrĩa andũ a kĩrĩma marĩ andũ oru. Na niĩ ndĩrakwĩra ti tondũ ndĩ wa kĩrĩma, no ndirĩ ndona andũ ega ta andũ a kĩrĩma, andũ me wendi mũingĩ, andũ makolaborataga na andũ othe. Nĩ ũgũkora Mũgĩkũyũ akĩruta wĩra na Mũjaruo, akĩruta wĩra na Mũgĩthii, ndarĩ thĩna. Ona nĩ mahikaga kũu na makahikania nao andũ a kũu magoka makagĩra atimia o Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩ moĩ nĩ andũ me kĩo mũno. Koguo kũgeria kũmeheria rĩ, nĩ hathara nene mũno kũrĩ arĩa marauga meherio. Na ũreke njuge atĩrĩrĩ, thayũ umanaga na kĩhoto. Koguo rĩ, kwĩri ndĩmũrie ateti rĩ, hena kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa mũrageria gũcambia andũ a kĩrĩma, kana hatirĩ kĩhoto? Na hĩndĩ ciothe kĩhoto kĩngĩaga, na to kũrĩ andũ a kĩrĩma tondũ to marahinyĩrĩrĩka, nĩ andũ othe matarĩ ũteti-inĩ arĩa marathwo marĩ na thĩna mũingĩ mũno. O kũrĩa guothe marũma gũtiramakania. Simon, ũngĩrora wega nginya kuma kũrĩa kwanyu mũciĩ, ũrĩa andũ ground ĩrauga, ũrĩa atongoria marauga, ũrĩa nginya president wabici nene ĩrauga, nĩ ta andũ mataraiguana. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ kũhĩtanu bũrũri, bwana Gĩcimu. Bũrũri ũyũ nĩ mũhĩtanu kuma kũrĩ president. No nyambe njuge thirikari nĩyo ĩthũkĩtie maũndũ na ciĩranĩro iria merĩire wananchi makĩmathura rĩ, nĩcio magire kũhingia. Mĩaka 2.5 gũtirĩ ũndũ marĩ meka. No ngoria opposition atĩrĩrĩ, to kũungano nao ĩ, tondũ kũungana mauga twanyi Kalonzo Musyoka nĩ manyitana na Eugene Wamalwa, Martha Karua nĩ manyitana na Riggy G, to kũnyitana tu, tondũ ona no kũnyitana manyitanire, no manyitana nĩkĩ marekire? Nothing. Gũtirĩ ũndũ thirikari nĩ ĩkĩte. Fanya Mambo nĩ egũtwĩra ararĩ mũcemanio ũcio, no thiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ mekĩte ona manyitana, gũtirĩ ũndũ matwĩkĩire thirikari ya UDA kuma yanyitana. Ona aya maranyitana rĩ, matirauga tũranyitana tũgea mwĩkĩra ũna, tondũ nĩ moĩ wa mbere Kenyans nĩ arakaru bũrũri wothe. Niĩ nĩ njerete bũrũri ũyũ wothe wa Kenya, gũtirĩ kũndũ itathiaga. Thiaga rĩngĩ he kĩnyũthi ũguo, ngathiĩ handũ ha mũndũ wa iratũ, ngakĩũrangia oro ũguo, no ndiramwĩra ndĩũ, ngũrangia bũrũri ũyũ ũikarĩte, ũkaigua bũrũri nĩ mũthũku. Thirikari ĩno twathurirwo nĩ twĩkĩte na nĩ ma nĩ ĩkĩhĩtĩtie. Na ateti aya aitũ tũthurĩte, aya ateti marĩ igũrũ rĩ, no magatake advantage atĩ twenda kũnyitana tweherie thirikari ĩno. Nĩ sawa sawa, ndĩkĩrĩ ũndũ wĩkĩte. Inyuĩ mwanyita mweherie thirikari ĩno rĩ, nĩkĩ mũroka gwĩka? Hihi tũkwĩĩkĩra mũtego-inĩ ũngĩ ningĩ mwanyitane tũmũthure mũtũtware o harĩa ningĩ tũraumĩte? Na gũkĩhana ta tũreka ithurano mweri wa gatano. Na ona tũgĩka ithurano gũtirĩ ũndũ ũcenjetie Kenya. Na aya nao marauga tũnyitane rĩ, matirauga tũnyitane twĩke atĩa? O tweherie thirikari, o kweheria tu. Tweheria thirikari ĩno nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga gũtimiza maũndũ marĩa mekire atĩa, matwĩrĩire. Inyuĩ na inyuĩ mrauga tũmeherie rĩ, tũrameheria mũtwĩkĩre atĩa? Matiratwĩra. Masi, ndiũĩ kana nĩ ũrarũmĩrĩire mũcemanio wa mũthenya wa ira wa the former deputy president agĩgĩthiĩ gũtwara mbũri kũrĩa kwa Martha, na ndiũĩ ũrathomire kĩ kumana na mũcemanio ũcio wa ira. Wa mbere, politics cia Kenya nĩ cia magegania, tondũ nĩ ndirikanaga Riggy G na Martha ona marĩ interview, ndiũĩ kana nĩ Citizen, rĩrĩa marĩ deputy na deputy, na thutha ũcio nĩ makĩhotanire. Riggy G na Ruto nĩ makĩhotanire, na Martha na Raila mokire namba 2. Na thutha ũcio nĩ kwagĩire na animosity. No nake Riggy G, thutha wa gũkĩ impeachwo, actually arĩ deputy president ndarĩ na hinya ũrĩa arĩ naguo rĩu. Auma gũkĩhiana ta agĩa na gĩbĩba kĩingĩ na ũgĩ mwerũ, na ona gũthiĩ akahoya ũrekeri kũrĩ Martha, na magaikara thĩ, no hope atĩ no maruge ũndũ ũngĩteithia Akenya, tondũ Akenya mĩaka ĩyo 2 nĩ mahinyĩrĩrĩka mũno, ta atumia. Tondũ niĩ nĩ nyendaga mũno kũ empower atumia na youth, na nĩ manjũragia mũno. Rĩu no manjĩtaga senator wao. Oh, okay. Senator, rĩu na nĩguo kũhiũhire rĩ, tũgũthiĩ nakũ? Ngakĩmera mbere nĩ twĩhoke mwathani. No hĩndĩ ĩngĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ mararia nĩguo tũmenye ũrĩa tũgaikia ku tũgaikia kura, tũtikehĩngĩce ũrĩa kana mũtikehĩngĩce ũrĩa mwehĩngĩcire. Koguo niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩma andũ nĩ magĩkaga mahĩtia, no ngũhũpu anakorwo nĩ Rigiji nĩ agũthoma na mahĩtia make, akorwo nĩ Tamatha, na manyitane mone the bigger good ya bũrũri ũyũ ũrĩ wothe. Ũrĩ wothe. Simon, nĩ ngũiguĩte ũkĩũria ciũria manyitana gũgũthiĩ atĩa, no rĩu ndagĩka ĩno rĩ mabatiĩ kũnyitana meke atĩa, tondũ tũretha solution ya mathĩna marĩa marahutia mũno Wanjikũ. Na nĩmo rĩu maratũma aya manyitane, atĩ tondũ akenya nĩ marateta, no na matirauga andũ a Kenya marateta nĩkĩ. Niĩ ndarora rĩ, nĩguo ta maranyitana nĩ ũndũ wa o kwĩyenda bado, tondũ matirauga atĩ twanyitana tũmũrute thĩna-inĩ ũmwe naguo, tondũ ona rĩrĩa marĩ mena hinya ona thaa ici wa gũkocoa thirikari tuguo mamĩre kwĩya na kwĩya na kwĩya na kwĩya na maũndũ marĩa marathũkia. Ngũria ũndũ ũmwe, ngũria atĩrĩrĩ bwana Gĩcimũ, thirikari nĩ yonaga harĩa he barabara, harĩa harĩ barabara, ndukani wanyita handũ harĩ habataire gũkorwo he barabara, thirikari nĩ yonaga ũguo, na nĩ mũbango wabangĩtwo kuma tene. Ĩ mapu ĩrĩa yacoretwo nĩ kuma Kĩrĩrĩchua gũthiĩ kuona nĩ harĩ na barabara, no mationaga Turukana rĩ gũtirĩ maĩ mĩaka 50. Nĩ monaga ũguo, mationaga Laikipia na kũrĩa thĩinĩ rĩ gũtirĩ thitima, mũbango ũcio gũtikoragwo kũrĩ. Rĩu ũkona thirikari nĩ ciothe cianoka imwe rĩ, thirikari ciothe rĩ nĩ iregenyũkĩte mũno, gũtirĩ thirikari cirĩ cioka ikahingĩria andũ mabata mao mothe. Na kĩrĩa ona gĩkoragwo gĩgĩcangia maũndũ macio mũno rĩ, nĩ tuge nĩ ta ciama, tondũ andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya mathuraga kĩama, no matithuraga mũndũ. Ũkona mũtongoria ũrĩa woka akorwo nĩ wa kĩama ta kĩu kĩa UDA rĩ, akũnyita guoko ũguo, we no nginya ũthurwo no ũndũ wa kĩama. Akuorota. Ĩ akuorota, no nginya ũthurwo. Kĩama nĩ gĩkĩheaga mũndũ kĩndũ ta 50% kana 70%, ũcoke wethe kura irĩkũ, no we ndũrĩ mũtongoria, tondũ ta rĩu mũngĩthiĩ nomination rĩ, mũndũ ena mbeca okaga akaheana mbeca akahota kũhĩtũka nomination, no na mũndũ ũcio ti mũtongoria, agathurwo nĩ ũndũ wa kĩama, no ndagathurwo akarute wĩra. Nĩguo twĩraga andũ a Kenya atĩrĩ, nĩguo ndĩmera ona andũ aitũ Laikipia, kĩama gĩtirutaga wĩra, na kĩama gĩtiruta wĩra, mũndũ nĩwe ũrutaga wĩra. Thank you mũno, na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Uge waku wegemaine na ũrĩa ũteti wa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra, ũkĩririkane atĩ kũrĩ na ũrugarĩ, andũ nĩ arakaru, andũ ateti na maũndũ mothe mahana ta matarathiĩ wega. Nyambe gũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Gathoni nake atũmenyithie ũrĩa gũkĩhana, na Fanya Mambo agĩtwĩre mũthenya wa ira mũcemanio ũrĩa marakĩrĩ, nĩ maragĩtwarire gabũri, na ngwĩciria gĩtengio kĩu enakĩo no kĩo ararĩ nakĩo ira. Thank you Gĩcimo, na hau noho tũkwambĩrĩria, tondũ ona nĩ twaigua mwena ũrĩa ũngĩ wa studio makĩũrania, ona twathiĩ na mbere na kuona atongoria makĩnyitanĩra, maranyitanĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Na nĩ watwĩra ũrarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, maranyitana nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ wega mũno, ngĩenda kuga cati ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ya blue, ĩno nĩ njirũ, no arũme nĩ metĩkĩrĩtio, you round off to the nearest color. Mũndũrũme nĩ ekaga rounding off, green ciothe tugaga nĩ green, a madam nĩo mahotaga gũ separate, makwĩra nĩ green ĩrĩkũ. Kĩrĩnyaga kũrarĩ kwega mũno, na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ũndũ ũmwe, rĩrĩa kwagĩa ngarĩ mũciĩ rĩ, ĩhĩtagwo nĩ mũndũ naũ na mũthoniwe. Thaa ici twĩna mũtongoria ũtarĩ mwega harĩ bũrũri ũyũ, na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, tũngĩaga kũnyitanĩra na tũtahane ta tũragayũkana, nĩ tũkuona thĩna. Kuma rĩrĩa Justin Muturi aririe ũhoro wa abductions, nĩ muonete rĩu tũtiĩrĩgĩte kuona gacubaru gagĩteng'erania na nyanake citũ, na noguo tũrauga no mũhaka, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũrĩa warĩ deputy president wa mwena ũrĩa wahotanire Rigathi Gachagua, na mũndũ ũrĩa warĩ deputy president wa mwena ũrĩa ũtakĩhotanire Martha Karua, nĩ maracemanirie marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya siasa nĩ twarumanire, na nĩma nĩ maikanagia ciugo Ũyũ akauga harĩa ĩ ũrĩa ngarĩ ndiũ ndarĩ mwega, ũyũ ũngĩ nake agaikia ciake. Nĩ maririe ũru mũno na makĩrana ciugo itarĩ njagĩrĩru. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcokanĩrĩria mũciĩ, baba wanyu ena gũkũ, mamu wanyu ena gũkũ, atĩ mũkauga tũthiĩ twambe tũgacarie ciana cia my cousin. Aca. Tondũ aya nĩo marĩ harĩa igũrũ rĩ, no tũmaringithanie hihi na baba na mami. Ona ciana nĩ ikenaga rĩrĩa baba na mami mararia mũciĩ. Mambe moke hamwe mauge atĩrĩrĩ, nĩ twarekanĩra kũrĩa twanarumana na kũrĩa twanerana ciugo itagĩrĩire. I am sorry, ndekera, nawe ndekera. No ũcio reke ngwĩre ũngĩkanona mũndũ ũrahoya ũrekeri nĩ mũndũ mwĩnyihia. Na Gĩkũyũ ugire kũbatithagio wĩrirĩte. Ũguo aya nĩ andũ makinyĩte handũ makerira, makona nĩ ma ciugo icio twaugire tũtiagĩrĩirwo kuga, tondũ wa mbere twahũrithanagia andũ aitũ. Ũririkane ũguo, Martha Karua rĩ, akĩhũra Rigiji rĩ, ahũrithanagia Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa gwethera Raila Amolo Odinga ũtarĩ Mũgĩkũyũ kura. Nake Rigiji akĩhũrithania Mũgĩkũyũ na andũ arĩa angĩ rĩ, amahũrithanagia agethera mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ kĩ kura. Rĩu kĩrĩa mweka nĩ mwahũrithania andũ anyu, mũgĩethera andũ matarĩ anyu kura. Na nĩ andũ a Kenya, nĩ andũ ega. Rĩu kĩrĩa tũrageria marageragia gwĩka kwamba mbere nĩ kwamba kũrekanĩra na kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũguo ndaugire igũrũ rĩa mũndũ. Tondũ reke ngwĩre, andũ arĩa wonaga kũrĩa voters amwe nĩ makuaga ũhoro na njĩra nditũ. Twerirwo nĩ mũtongoria witũ ũrĩa nĩ mũru, na andũ arĩa othe macapotaga acio nĩ oru. Rĩu ũgakora nginya gatagatĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ tũrakoretwo tũgayũkanĩte, andũ arĩa marauga Rigiji nĩ mwega na arĩa marauga Martha Karua nĩ mwega. Tũracokanĩrĩria tũroka hamwe. Maheranĩra rĩ, nĩ mararirie. Kĩndũ kĩa mbere marakondemire nĩ abductions. Marauga mama kuma Kenya heo mwĩrathi, ona mũkoroni e mũru ndarĩ atuĩka wa kũnyita ciana citũ. Ũguo no mũhaka tũkũmithie thirikari ĩrĩkũ. Martha Karua nĩ erutĩire thaa icio mũthia igoti-inĩ. Ũguo to kwaria na igoti-inĩ akĩrũĩra kĩ abduction. We nĩ abductĩtwo? Aca. He mwana wake mũ abduct? Aca. Nĩ aramarĩhio na teni? Aca. Ũguo mararũĩra ũ mũndũ witũ. Na mauma hau na mararirie nginya ũhoro wa Chief Justice, na mararia ũhoro wa magoti ũrĩa maratwarwo, na mauma hau marathiĩ Meru na mararia ũhoro wa ũrĩa Martha Koome kwenda kũrutwo na Chief Justice na kũgeria gwĩka atĩa kuma igoti ritũ hinya. Ndamũthaitha andũ aitũ, rĩrĩa mwahana andũ anyu atongoria mahana ta marageria gũcokanĩrĩria andũ aitũ, ĩtĩkĩrai kũmacokanĩrĩria. Tondũ rĩrĩa mwĩra rĩa baba na mami maria maiguana, wonaga rĩu ciana icio nacio nĩ cioka. Rĩu nĩ mwanjagia gwetha nginya your cousin, your uncle, mũgacoka rĩu mũgathiĩ gwetha ciana cia jirani. No mũtigĩthiĩ gwetha ciana cia jirani na kwanyu gũtireka atĩa? Gũtihana wega. Ũguo kĩko kĩu marekire, in fact tũramerire rĩu nĩ mwarĩkia haha. Rĩu mwambie gũcaria arĩa angĩ othe. Ona Munya ndakoragwo e mũkenu ngoro-inĩ yake harĩa arĩ tondũ maũndũ manakĩario ma siasa. Ethwo nake acokie tondũ nĩ twendete Meru na nĩ aitũ, by the way, Meru are our cousins, tumendete mũno nao macoke o mũciĩ. Tũcokanĩrĩrie andũ arĩa othe tũrenda tondũ mũtingĩkorwo mũgĩthiĩ kwaria na andũ arĩa angĩ mũtendanĩte nyũmba-inĩ yanyu. Njoke njuge atĩrĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio, hĩndĩ ĩyo maracokanĩrĩrio nĩ mũguo Mũgĩkũyũ arahũragwo Western rĩ, ta rĩu ngũroraga atĩ mbeca iria atwarĩtwo kũu nĩ cigana cia bonus, mirioni 150. Ĩĩ nĩ ũĩ kambuni ta EABL ĩhũthagĩra 9.5 billion kũrĩha mĩcara per year. Safaricom ĩhũthagĩra more than 5 billion kũrĩha mĩcara per year. Na ndirĩ ndona magĩũka kuga tũhũrĩre ihĩ nĩ twarĩha andũ mĩcara, ĩĩ twĩ kambuni bilioni 62 times nĩcio mbeca iria mahũthagĩra kũrĩha andũ mĩcara. We woka na mirioni 150, mirioni 150, tũu nĩ tũkambuni tũnini tũu tũrendia furniture gũkũ, tũu nĩ tũtũhũthagĩra ta icio per year kũrĩha andũ mĩcara. Ũguo nĩ ũru mũno harĩ mũnene wa bũrũri gũthiĩ onekete igũrũ wa makari nĩ ũndũ wa milioni 150. Kambuni iria irĩhaga migani ona kabengi karĩa kanini gũkũ Kenya gatihũthagĩra 150. Nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na gĩkĩro gĩa ta rĩu mawega marĩa president ona arakĩhingũrire borehole na kũu. Rĩu ũguo nĩ ta kuga atĩa? Tokorwo andũ acio borehole ĩheaga andũ igana maĩ, president ahingũraga demu, president ahingũraga demu, nyamũ ĩrahe andũ makiri maĩ, ti borehole, borehole ona MCA witũ no ahingũre ona DO. Maũndũ mamwe nĩ tũtigage gwĩka bũrũri ũyũ harĩa ũrorete rĩ, we are putting a lot of resources where ũngĩrora mbeca iria ciahũthĩrirwo ta rĩu ũngĩtara ngazara cia president na andũ acio othe rĩ, gũikara Kakamega wiki ĩyo mahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra milioni 150 na maratwarĩte milioni igana. Na by the way andũ no maroria kana nĩ ũĩ mũndũ ũĩ mũndũ ũĩ mũndũ ũcemanĩtie na mũndũ ũrauga ena bonus mũhuko mwacemania nake mũtwĩre. So tũrĩ hau no twetereire. So nĩ kũrarĩ kwega mũno Kĩrĩnyaga na ngũhoya gũtũre kũhana ũguo atĩ andũ aitũ macokanĩrĩrio othe. Mũndũ ta rĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndamarumĩtie hanini ngĩmera matige kwĩĩta itungati, no nĩtũragĩikarire nao na maranjĩra nĩ marĩ no mũhaka tũngĩrethire kiugo kĩna hinya gũcokanĩrĩria andũ aitũ No tũgĩthiĩ kwaria na kabira iria ingĩ rĩ, tũtingĩthiĩ tũkĩĩtaga itungati, tondũ nĩ tũkũhana ta twĩcokereria ta Mũgĩkũyũ na tũrenda kuonekana ta twĩ mbara, ta twĩ Agĩkũyũ atheri. No tũgwetha kĩũndũ gĩgĩtwo kĩega kĩratũma ona arĩa angĩ maigue ĩno ti jeshi ya Gĩkũyũ gĩtheri. So twĩ hamwe nĩ tũraiguana na twĩna wendo mũingĩ mũno na tũrenda gũcokanĩrĩria Mũgĩkũyũ harĩa hothe arũma. Thank you. Na bũrũri mũgima to Mũgĩkũyũ. Reke tũigue kuma kũrĩ Hoswell. Ũkĩrora na maitho maku wĩ ta mũthathaũri wa ũteti, ngwatanĩro iria tuonete ona to ya Rigathi na Martha Karua, nĩ tuonete ona iria cirerĩkana cia Matiang'i na Natembeya, ona president we mwenyewe nĩ tũronire akiuha Musalia Mudavadi na arauga nĩ egũbunja kĩama gĩake na makorwo na ngwatanĩro ya gĩthemba kĩu ya ũteti. Nĩ kĩũteti nĩ tene mũno gũthondeka ngwatanĩro ici kana no thabarĩ marĩ o thabarĩ-inĩ? Gathoni, ingĩaria ũhoro ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ateti niĩ ndĩmonaga ta opportunist. Tondũ ateti mathiaga makoya mweke ona ũrĩa ũtarĩ wao, magetua nĩo maratwarithia maũndũ na mbere. Ta rĩu the political agenda, the national debate ĩrĩa ĩkuo thaa ici kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ndĩradrivetwo nĩ politician, ĩratwarithĩtio na mbere nĩ Gen Z, ĩgatwarithio na mbere nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari, ĩgatwarithio na mbere nĩ ikundi cia mabishofu a makanitha maitũ na ikundi cia kĩndini. Acio nĩo maratwarithagia agenda ya bũrũri ũyũ ya mwathanĩre. Na agenda ya bũrũri ũyũ ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mwathanĩre rĩ, ĩrarĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrahinyĩrĩria andũ aitũ na kũmetia magoti maingĩ mũno, nĩ tũrĩ na wĩitangi wa indo cia mũingĩ ũrĩa tũretaga opulence, nĩ kũrĩ na ũhoro wa corruption, indo cia bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ irendio, nĩ tũrendia iwanja cia ndege, nĩ tũraka kĩũndũ tũreta privatization, kĩrĩa nĩ kũiya indo cia andũ na gũkorwo tũgĩciendia, nĩ tũrarehe mĩtaratara ĩngĩ ĩretwo SHIF na SHA ĩrĩa ĩroka gũtunya andũ aitũ mbeca na magakorwo matekuona value. Koguo rĩ, maũndũ macio nĩmo makoretwo magĩtindĩka political agenda, tondũ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa campaign, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩ-demand andũ arĩa magĩthurirwo na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ mararutĩra andũ, na gũgakorwo na mũtaratara wa public participation. Na nĩ public ĩrakoragwo ĩkoretwo ĩkĩruta mawoni mayo, ĩkoretwo ĩkiuga haha hatirathiĩ wega, nĩ tũrahihinywo mũno. No rĩu ateti nĩ mokĩte makaiya agenda ya andũ, makaiya agenda ya mũingĩ, na rĩu makambia kwĩrehe kipaumbele, magetua rĩu nĩo maratwarithia. Ithuĩ rĩ, kana Gachagua na Martha Karua nĩ mahĩtanirie rĩ, ũcio ti ũhoro ũtĩ ũratũ excite ta andũ a Kenya. Andũ a Kenya kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ igoti ritũ. Andũ a Kenya kwa ihinda rĩrĩ rĩ, marĩ maraini-inĩ mathibitarĩ-inĩ metereire ĩkonfamwo kana nĩ mararĩhĩrwo ũrigitani wao nĩ SHA kana ndũrarĩhwo. Andũ a Kenya ihinda rĩrĩ rĩ, marĩ kũrĩa gwa KRA wabici-inĩ mabangĩte raini mathiĩte kũria igoti rĩrĩ haha rĩkinyĩte rĩ, hakinya nĩkĩ. Marĩ mawabici-inĩ gwa kanjũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũretia mbeca nyingĩ mũno cia licenses. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩ tũtirakĩa mũno nũ mendanĩte kana nũ matendanĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa marahinyĩrĩria a Kenya. Na angĩkorwo the political class nĩ kwenda gũkorwo na good manners, nĩ ĩtige kwamba gũtũrehera tarĩ gũthurana tũrathurana rũciũ, nĩ mambie gũtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya marahinyĩrĩria a Kenya rĩ, nĩ approach irĩkũ tũgwĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩmacokia na thutha, nĩ approach irĩkũ tũgwĩka nĩgetha rĩrĩ ũhoro ũyũ ũrekĩka wa kwagararwo kwa ihoto cia Kenya magakorwo magĩ subject to abduction rĩ, nĩ approach irĩkũ tũgwĩka, how do we sanction the government, nĩ atĩa tũngĩkĩra pressure kũrĩ thirikari nĩgetha ĩtige kũhinyĩrĩria andũ. Na no rĩu rĩ, njĩra ĩrĩa tũtwarithĩtio nayo nĩ the political class rĩ, nĩ ĩgũtũma tũcokere mahĩtia twaneka hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ. Mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, doing the same thing, doing things the same and expecting different result, it is madness. Tũngĩrora thirikari ya UDA ũrĩa yokire na ĩgĩtuĩka nĩyo ĩrathana rĩ, manjirie ũhoro ũyũ wa mĩcemanio, andũ makĩambia gwĩtwo Karen na cikaro iria ingĩ, makanjia kuga nĩ tũhinyĩrĩirio, ũyũ nĩ atunyirwo, ũyũ nĩ mageithania, nĩ macokia thiritũ yao ĩrĩa makoretwo meho, rĩu nĩ twanyitana, nĩ twaungana hamwe, na rĩu nĩ tũkaunda thirikari ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũkũririkana mĩario yeragwo, tutaunda serikali, kuja Kuja pamoja tuunde serikali ijayo. Thaa ici nĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa gũthondeka thirikari ya 2027. In fact, thaa ici kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ kũrora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere wega bũrũri-inĩ nĩ marĩkũ, nĩ marĩkũ Bwana Oswald, ũguo mangĩcenjia. Watarĩria ũhoro wa mũteti kuoya mweke ũtarĩ wake, ũguo watarĩria andũ ethĩ na kanitha na andũ othe nĩ makoretwo magĩtongoria kuga maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩmekĩre, na thaa ici agenda ĩyo ĩroneka ta yoereirwo nĩ ateti. Mũkenya ekũhota atĩa gũcokia mũgambo wake nĩgetha maũndũ marĩa araragĩrĩria matigakorwo makĩũrĩra njĩra-inĩ? Mũkenya nĩ ekũhota gũcokia mũgambo wake na njĩra rĩrĩ, na njĩra ya kwamba gũtiga gũtuĩka emotive. Emotion ici tũrageria gwĩkĩrwo nĩ ateti rĩ, makanjia kuga anga tũnyitane, anga nĩ ithuĩ tũrahũrwo, ti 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 ũhoro atĩ twanjie rĩu kwaria ndeto cia kĩrĩma, anga Western manjie kwaria ndeto cia mau, no maũndũ makoragwo ku. No kĩrĩa kĩna bata thaa ici rĩ, nĩ twarie ũhoro wa ũrigitani, ũhoro wa SHA, ũhoro wa barabara, ũhoro wa ndeto iria cirahutia mũndũ, ũhoro wa magoti maya tũrarĩha, ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra. Na ũngĩthikĩrĩria mũno nginya mĩcemanio ĩrekwo, ndundu icio cirekwo rĩ, citirĩ na agenda ĩyo. Ndundu icio ciracemania gũcaria itĩ cia 2027. Andũ acio maracemania gũcira makaiga 2027 wakorwo ũtarĩ na ũyũ, angĩkorwo ndũkuoneka ũhũrĩtwo mbica na mũtongoria ũyũ, angĩkorwo ndũgũthiĩ kũrĩa wa Mũnyũrũ kana kũrĩa kũngĩ, 2027 ndũrĩ na haku. Na icio ticio ndeto iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkuo. Niĩ no ndĩmere ma come back to order, na njũrie akenya aya angĩ, nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa maratũhihinya. Ũhoro ũyũ wa taxation no ũratũhihinya, ũhoro ũyũ wa corruption ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ no ũratũhihinya, indo cia thirikari cirĩ o kuo, tũtigwĩciria Adani nĩ athiĩte biũ, no tũĩ no aracema no, na Adani arĩa angĩ maracema bũrũri nĩgetha makorwo makĩgũra indo citũ, na ũhoro wa mino na maũndũ macio mothe. Akenya nĩ matige kũdistractwo nĩ siasa ici cia gwĩciria 2027. Twambie gwĩciria ũhoro wa thaa ici, twambie gwĩciria ta rĩu aya maretia ũhoro wa 2027 rĩ, ona tũtakĩrĩ na IEBC, no ũgathũrima kũrĩa magathurĩrwo. Wathiĩ kwaria ũhoro wa atĩ nĩ ũkenda gĩtĩ 2027 na ndũnamba kwaria ũhoro wa no nginya tũrehe IEBC credible. Nĩ tũronire marĩtwa mararutirwo amwe arĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩ, tũtigwĩciria tũngĩthima na wĩigĩrĩrĩki wa mwathanĩre atĩ nĩ andũ tũngĩta non-partisan. Angĩ nĩ tũkuona mena mwegemeo bande ĩmwe ya gĩsiasa. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, the process, it is dead on arrival. Ona at the start process ĩyo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Koguo hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ, na hau nĩho twagĩrĩirwo tũcokie ndereti itũ tũtananjia ũhoro wa gwĩbanga na ũhoro thaa ici. Gathoni, tũngĩhota kwamba kũmenya nũ tũtarenda thĩinĩ wa ũtongoria, na ti mũndũ, ti rĩtwa, nĩ qualities iria tũtarenda. Tũtirenda mũndũ wa maheni, tũtirenda mũndũ wa kwĩranĩra ciĩranĩro itangĩkinyanĩra, tũtirenda mũndũ wa kwagarara ihoto cia andũ. Tũngĩmenya nũ tũtarenda, tũcoke tũ define tũrenda mũndũ ũhana atĩa, mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki, mũndũ wĩna kũrehe akenya hamwe, mũndũ waragia ũhoro wa thayũ, mũndũ wĩna meciria mothi. Tũngĩmenya ũguo, rĩtwa rĩu nĩ rĩkeyumĩria ihinda rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie. Tũthia mũthenya wa gĩthurano, tũthiaga kweheria Na nĩho mahĩtia tũtiroraga macio. Mũno ũrĩa tũrekĩra. Tondũ rĩu Nĩtũgũka, nĩtũgũka. tũngĩthiĩ na Hoswell. mũtindo ũyũ rĩ, Reke twambe tũikĩrie hanini. 2028 tũgakorwo tũgĩciria ũhoro rĩngĩ wa andũ Wa angĩ kũruta. a 2032. Reke twambe tũikĩrie o hanini. Mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ gwakĩrĩria kwa ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi hĩndĩ ĩrĩa tuona ateti no mĩario maraikanĩria, mũkenya nĩ egũkorwo agĩteithĩka? Mũkenya ũrĩa wetereire gũkorwo akĩhingĩrio ciĩranĩro iria erĩirwo nĩ egũkorwo akĩona maciaro ma atongoria arĩa athurire? Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho mũno makĩria, mwĩrori wa Inooro TV, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie na kũrĩa gwa Facebook ya Inooro TV Kenya, kũrĩa kwa X kana Twitter ya Inooro TV Kenya, Instagram oro ũndũ ũmwe na namba itũ ya ethemethi. Nĩ ngatho, nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma, no tũtanamba gũcokereria ndereti-inĩ ya ũrĩa ũteti ũkĩhana gũkũ bũrũri-inĩ, ndĩrenda twambe tũigue uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Twambe tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo atũmenyithie ũrĩa aikari a Nyĩrĩ marauga. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, twĩre andũ marauga atĩa. Thengiũ mũno studio na ũrakinyamũkĩra wega kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria maũndũ megiĩ ũteti na mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩna mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge. No nyende na njĩra nguhĩ biũ agĩtwĩre ũteti ũrorete njĩra ĩrĩkũ kana ũrorete mwerekera ũrĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge. Nĩ wega mũno, njĩtagwo Duncan Maina Mathenge, mũmbunge wa Nyeri Town. Ũteti bũrũri-inĩ nĩ kũronekana ta mĩario ya kũrongoreria ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027 yacoka tũnua-inĩ twa atongoria bũrũri-inĩ. Ingĩririkana tũgĩka gĩthurano gĩa 2022, ũmwe wa maũndũ marĩa twaugaga nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhoteka atĩ twauma gĩthurano tũgathiaga gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ, na tũkiuga atĩ nĩ tũkwenda gũcenjia ũteti bũrũri-inĩ, tume harĩ ũhoro wa kwarĩrĩria andũ ciũmbe na tũthiĩ ũhoro wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri witũ na maũndũ marĩa makoniĩ andũ aitũ. Na mwaka ũrĩa ũrathirire nĩ ngũririkana kũrĩa Lamu gĩikaro kĩarĩ na aithĩramu na sheikh ũmwe akĩaria ũhoro wa ũtongoria wa Agĩkũyũ thĩinĩ wa Lamu. Kiumia gĩkĩ kĩrathirire nĩ tũraiguire ciugo ihana o ta icio ciacokerwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Webuye Dan Wanyama. Na niĩ ta mũmbunge ndirĩ mũkenu na rũhonge rũrĩa rwĩtagwo NCIC rũrĩa rũtongoragio nĩ Reverend Kofia, tondũ rũhonge rũu commission ĩyo ya kĩkatiba rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩ ũhetwo thĩinĩ wa katiba tiga kũhakikisha atĩ ta Akenya nĩ twaikarania hamwe. Sheikh ũcio wa Mombatha nginya ũmũthĩ ndarĩ anyitwo kana agatwarwo igoti-inĩ. Ko nĩ atwarirwo igoti-inĩ o hĩndĩ ĩyo aririe mweri wa 10 rĩ, njĩtĩkĩtie mũmbunge Dan Wanyama ndangĩracokerire ciugo icio aracokerire kũrĩa Baruhia. Na ona ũmũthĩ nĩ ndĩroria NCIC nĩ ikinya rĩrĩkũ yoete nĩ ũndũ wa mĩario ya Dan Wanyama. Na angĩkorwo commissioners aya nĩ marona ta wĩra ũyũ ũmaritũhĩire, tamu yao ĩtigĩtie mĩeri, ngwĩciria nĩ mĩeri 2 kana 3, nĩ maresign gwĩkĩrwo andũ angĩ mendete bũrũri na mekwenda kũgiria mĩario ya ateti, nginya niĩ ndĩ ũmwe wao na atongoria arĩa angĩ ta ũcio sheikh wa kĩndini kwaria mĩario ya kũgayũkania bũrũri ũyũ. Na nĩ ngũria atongoria harĩa hothe tũrĩ rĩ, twĩranage ndeto cia ma kana mĩario itũ na ciĩko citũ rĩ nĩ iratwarana. Bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ na mbere ũguo ũrathiĩ, amwe makaugaga nĩo aingĩ, makehũra gĩthũri, makeraga andũ arĩa angĩ nĩ bũrũri ũragayanwo ta kambuni na shares. Arĩa angĩ makauga tondũ nĩ mwĩkĩte ona nĩ tũkũnyitana tũng'ethanĩre na inyuĩ. Arĩa angĩ makauga ona mwakorwo mũikaraga gũkũ kuma haha tũtikamwĩtĩkĩria mũikie kura rĩngĩ, tũtingĩkorwo na bũrũri. Na koguo nĩ ihoya rĩakwa na mĩario ĩyo nĩ ngũmĩcokera gĩikaro gĩa ambunge kũrĩa Naivasha gĩa thikũ 3 gĩa kũrora ũrĩa mbunge ĩrutĩte wĩra na harĩa tũngĩenda gũthiĩ igũrũ rĩa mawatho. Na andũ arĩa maikarĩire iturwa mararĩhwo mĩcara nĩ magoti ma andũ a Kenya, mũndũ wothe ũrĩa aragia mĩario ya kũgayũkania bũrũri rĩ, nĩ abatiĩ gũtunyũkithio gĩtĩ kĩu kĩa bũrũri aikarĩire. Thengiũ mũno, ũcio nĩ mũmbunge wa Nyeri Town akĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na ũrĩa maũndũ magĩikire na kuma kaunti ya Nyeri ngĩcokia mũno studio ngĩetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũndũ wa uge wa mũtongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Na mwena ũngĩ wa studio Simon no akĩigua nginya ateti na atongoria nĩ marauga atĩ ti akenu mĩario ĩrĩa ĩraikanĩrio nĩ ya gũcogera ngũĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte. Atongoria aya mabatiĩ gũkorwo makĩyoya atĩa tondũ ona nĩo aingĩ ao maracangĩra harĩ ũrugarĩ wa kĩũteti? Nambe njuge atongoria nĩ mararia ciugo njũru mũno, na nĩo nĩ tuge kũringana na ũrĩa bũrũri ũikarĩte rĩ, na mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa anjirie kwaria maũndũ marĩa anjirie kwaria rĩ, nĩwe ũtũmĩte siasa na maũndũ macio marario moru meyumĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa agũthiĩ Kakamega Akanjia gũthiĩ kuga ũrĩa warĩ deputy wake ararĩ mũkora, arahianaga, arekaga, na nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ atĩa MC atangĩgĩka kana MP atangĩkiuga, tondũ nĩwe wĩroreirwo. Ciugo ta icio nĩ ciugo njũru mũno na itikwendekana. Ũndũ ũngĩ ndingĩhota kuga nĩ ũrĩa Mwarakĩnuthia kuga harĩa atĩrĩrĩ, wanasiasa kana atongoria matige gũtake advantage ya thĩna witũ. Wakorwo tũ Gen Z mokĩte makĩgoma gũgĩthiĩ maũndũ maya mathire, makĩũragwo aingĩ mũno rĩ, gũtirĩ mwanasiasa ũrĩ waria ndeto cia maũndũ macio mekĩkire. No nĩmahotaga, nĩmahotire, nĩmatekire advantage ĩyo. Nĩmateithĩkire makĩria. Nĩmateithĩkire na ũndũ wa ũndũ ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria, ona mũmbunge ũrĩ waria ũhoro wa ciana icio citũ ciũragirwo. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru mũno, na tũtikariganĩrwo, na ti ũndũ tũngĩũkĩrĩra oro ũguo. No gũtirĩ mũmbunge waria ndeto ta icio, na ciana ciũragirwo thĩinĩ wa parliament cikĩrĩa irio iria igũrĩtwo na mbeca citũ, iria tax iria tũrutaga, nĩcio ciũragirwo makĩrĩa. Mũndũ ena thimũ na atĩ nĩathire abunja mũka wa mbunge arĩa akĩũragwo atenda kũgarũra thirikari. Gũtirĩ mũmbunge ũrĩ waria ndeto icio. Ona president we mwenyewe ndarĩ aria ndeto icio. Gwakirirwo ro ũguo, andũ makira, gũkĩgĩa na bathi ningĩ ya adoption, gũtire makĩnyita anake atĩ nĩ machora katuni, nĩ mauga atĩa. Na rĩu rĩ, mangĩkira oro ko nĩ tũkire oro ũguo, tũkire tu oro ũguo tũkirĩte rĩ, tũngĩteithĩka nakĩ? Uge witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Uge witũ nĩ ũcio wa gũcora katuni nĩguo tũiguĩke. Gũikia mahiga rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ sign ndiraiguo, tondũ ũngĩikara nyũmba wĩna thĩna rĩ, ũngĩmenyeka atĩa thĩna waku? Ndũngĩmenyeka. Ta rĩu Mercy, ũngĩrora ona nginyagia na ũmũthĩ na ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere thutha wa inegene rĩa kuma kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũhoro wĩgiĩ makomishona a IEBC mabatiĩ gũcagũrwo, na tũkĩigua igoti kiumia kĩhĩtũku rĩgĩteanĩria cira ũrĩa wahandĩtwo nĩgetha matigathiĩ na mbere na wĩra wao, ndagĩka ĩno ũguo rĩu kũrĩ na atongoria na ateti marakiugaga atĩ nĩ gũthoga president kana hihi thirikari ya Kenya Kwanza ĩrenda gũthoga ithurano cia 2027. Thaa ici rĩu nĩ mahetwo mweke wa IEBC. Ũndũ ũyũ wĩ ta mũtongoria ũrawoya atĩa? Niĩ ndĩrona wa mbere nĩ ũru mũno gũkorwo tũtarĩ na IEBC, na nĩ twaikara ihinda inene mũno tũtarĩ. Wa kerĩ, commissioners arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ commissioners magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩku na public participation haha nĩ very very important. Na ndakũria mwĩroreri, wona harĩ commissioner ũrageria kũrehwo ũtagĩrĩire, tigai guoya atĩ nĩ ũkũ-abductwo. Gũtirĩ wairegi ũtũire nĩ sawa, no ugĩrĩria uge ca ũyũ tũtikwenda. Na njoke njĩre thirikari atĩrĩrĩ, Gen Z, na niĩ ndĩ ta nyina wa ciana nini na mbeũ njĩthĩ, ngoro yakwa ndĩrĩ yahona. Na poleni sana arĩa moragĩirwo ciana, na poleni arĩa maraabductirwo ciana, tondũ ũngĩona ciana cikĩaria, na ti ciana, nĩ andũ agima, tondũ ona tũngĩrora rĩrĩa Tom Mboya mambagĩrĩria ũteti a Kibaki, they were in their 20s, marĩ Gen Z ya hĩndĩ ĩyo, na nĩ ciana njũgĩ mũno, na Kibaki nĩ amĩkire sure ciana nĩ ciathoma na nĩ ciũĩ, they have a very critical mind. Koguo ciatwarithio ũru na itikiraga, ona gwitũ mũciĩ citikiraga. So mũrĩ ateti nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ accountable. Na rekei ndĩmwĩre, mwageria kũtũrehera commissioner matarĩ na ũigĩrĩrĩki atĩ nĩguo mũgacoka hau, nĩ mũrahĩtia mũno. Rekei mũcoke, nĩ ũndũ nĩ mũhingĩtie irĩko iria mwaheire andũ arĩa mamũthurire. Na twĩna example njega, tondũ njugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, you are either a warning or an example. Na nĩ tuonete andũ magũcoka straight. IEBC gũtiramakania no no andũ ground nĩ mamendire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mareka maũndũ marĩa marateithia mũingĩ, nĩ marateta mona Gen Z makĩhatĩrĩrio, makauga handũ ha kũmahĩtĩrĩria rĩ, reke marie. Kũrĩ nĩ ndĩraturirwo mũno kuona mũtumia wa mĩaka 61 agĩthiĩ thibitarĩ, agĩthiĩ kwĩra minister, "Niĩ ndikenete nĩ kwĩyaria." Acoke rĩrĩa arathiĩ surgery ya iru rĩ, wone ma atũmĩirwo anake. Mena hinya mamũkururĩtie mamũtwarĩte rĩa kamũtĩ akiugaga mbu nĩ ũrĩa aturirwo. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ona muona ũguo mũtietigĩre, mathiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere na kwaria, na muona commission ya matarĩ na ũigĩrĩrĩku, no nginya mwethe mweke wa kuga ũcio ca no ũcio ca. Okay. Simon, tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni, na ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya na ndeto tũraigua nginya kuma kũrĩ president, atongoria arĩa mamũkuhĩrĩirie, nĩ ũraigua ciugo ciraikio onawe ũkarigwo acio no atongoria maraikanĩria irumi ta icio, kuhara maũndũ ma shetani na pepo. Kaĩ atongoria makinyĩte ha? Ndiramenya harĩa Mount Kenya, andũ a Mount Kenya ndiũĩ kĩrĩa marakĩũrio, no no ngiuga andũ a Mount Kenya nĩ andũ makĩrutaga wĩra, nĩ andũ matarĩ mathĩna maingĩ, na nĩ andũ matarĩ ũ tribal kũringana na ũrĩa rĩu twakuagwo tene. Tũtingĩthura mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ, magĩthura Raila Odinga na magĩthura William Ruto. Rĩu no ũndũ wa harĩa hakĩrakarĩte, no ũndũ wa mũndũ wao ũyũ gwĩtwo Rigathĩ kuma agĩikio nja, agĩkorwo ena hinya mũingĩ. Nyambe njuge Rigathĩ ena hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa arĩ hĩndĩ ararĩ deputy president. Abutwo nĩ akĩgĩa na hinya mũingĩ mũno, na no ũndũ wa gũkorwo nĩ ageria kũnyitĩrĩra andũ ũguo, nĩ ageria kũnyitithania andũ, na ĩkiugaga akũ make sure thirikari ĩno ndĩgacoka rĩngĩ, nao no nginya makĩmenye ũrĩa magwĩka atĩa, nĩkĩo marebanga onao. Koguo mĩario yakorwo ĩ mĩũru mũno, na nĩ ũndũ wa kũmakania mũno president arũgamĩte akaruma mũndũ warĩ mũnyinyi wake, akamũruma ciugo nyingĩ mũno, na nĩ thutha wa mĩaka 2, na nĩ andũ moaine mbere, kaĩ atamũĩ mbere. Tũbe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni, na nĩ ngatho tondũ nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe kuma kũrĩa gwa Facebook. No tũgũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ, nĩ twamba twahungura kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. No mbere ndaya Gathoni. Thank you Gĩcimo. Na tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ wa studio, nyambĩrĩrie nawe Bwana Hoswell. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua atongoria, na nĩ mũno mũno atongoria a gũkũ Mount Kenya, makĩra andũ a Mount Kenya, wona mwahũra thirikari mũrahana tarĩ kwĩyeheria mũreyeheria thirikari-inĩ, na mwahota gũkorwo mũkĩũrĩrwo nĩ mawega marĩa magĩũkaga hihi na andũ gũkorwo meiguithanĩtie na thirikari. Andũ a Mount Kenya mena kĩhoto gĩa gũkorwo na marakara, na magĩrĩirwo kuonania marakara mao na njĩra ĩrĩkũ matigakĩoneke ningĩ tarĩ kũhũra thirikari? Thengio nĩ kĩũria kĩega Gathoni. Rĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkoragwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wĩra, gũtirĩ gwakorwo kũrĩ favor kũrĩ mũingĩ, tondũ thirikari ĩcagũragwo nĩ mũingĩ, ĩkanengererio igoti rĩa mũingĩ nĩgetha ĩrute wĩra wa kũguna mũingĩ, na gatirĩ kĩndũ makoragwo makĩhũthĩra indo ciao, makoragwo makĩhũthĩra o indo cia mũingĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkoretwo ĩgĩka matakonainie na mategũtwarana na wendi wa andũ a Kenya, magakorwo makĩhinyĩrĩria Kenya na kũmarĩhia igoti na maũru na mawaganu marĩa mothe andũ makoretwo makĩona na makĩigua. Andũ nĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo makĩ-demand maũndũ marĩa matagĩrĩire makorwo magĩkĩrwo, maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩma voice na makĩmaria na makĩmanĩrĩra. Katiba ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, nĩ yageretie kweheria hinya wa kuma mũndũ ũrĩa twetaga Koigi Ũterwo, na Koigi Ũterwo arĩ na hinya nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩwe wa controlaga resources, akamenya resources ici igũthiĩ gũkũ, ici igũthiĩ gũkũ, atekwĩrwo ũndũ nĩ mũndũ. Ona rĩrĩa tũrona atĩ tũkona hihi president acera gĩcigo fulani, agathiĩ akaiga rĩu tondũ nĩ ndakena nĩ ũrĩa mwanyinĩra na ũrĩa atongoria anyu mekũngathĩrĩria, nĩ ngũrehe bara haha. Mũrutĩre wa wĩra ũcio nĩ tweheririe na katiba itũ ya 2010, tũkĩrehe mĩtaratara ya kũruta wĩra, tũkiuga no nginya tũkorwo tũgĩka budgeting ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhusisha mũingĩ kũgerera public participation, na kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ mũingĩ gĩkarectifywo nĩ mbunge ya gĩbũrũri, na mbunge ĩkagaya mbeca kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yahĩtũkio. Koguo rĩ, ũhoro wa ũthii wa na mbere, ũhoro wa maendeleo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mĩtaratara ĩ tofauti mũno na siasa cia o muthenya o muthenya. Koguo ndeto ici mũingĩ ũrerwo atĩ inyuĩ kirai nĩgetha maendeleo matigoke kũrĩ inyuĩ, nĩ ndeto cia kũgeria kũhoreria mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũtige kuorota, tondũ mũingĩ ndũrĩ na thĩna na thirikari, mũingĩ ndũrĩ na thĩna na mũndũ o wothe kĩũmbe, mũingĩ wĩna thĩna na maũru marĩa marekwo against the people, mũingĩ wĩna thĩna na kũhinyĩrĩrio kũrĩa andũ marahinyĩrĩrio. Andũ matirĩhinyĩrĩrio nĩ magoti macoke makire atĩ tondũ nĩ marerwo nĩ mekũreherwo barabara kana nĩ mekũreherwo maĩ, na nĩo marahinyĩrĩrio, nĩo mararĩha indo ici. Koguo rĩ, thirikari, ateti arĩa marĩ ũteti-inĩ nĩo mabataraga mũingĩ nĩgetha mahote gũkorwo marĩ itĩ-inĩ icio, tondũ mũingĩ nĩ ũkĩhetwo na njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo ũgĩ-sanction andũ arĩa mathurĩte. No mameke recall, na ona recall ĩngĩkĩrema rĩ, no meke demonstration ciao cia kũ-demand kĩrĩa kĩrĩ kĩhoto kĩao, na kũngĩrema ũguo wothe rĩ, mũingĩ noguo wĩikagia andũ nja. Koguo rĩ, andũ arĩa marenda gũkorwo marĩ itĩ-inĩ, andũ arĩa nĩ ateti rĩ, nĩ matige gũka kuonithia mũingĩ ta mũingĩ wĩ rungu rwa ateti, ta mũingĩ wĩ rungu rwa wendi na gĩkeno kĩa ateti. Acio ateti nĩo me hau mahetwo wĩra nĩ mũingĩ, koguo nĩ marutĩre mũingĩ wĩra na mũingĩ ũtige kwenderio guoya. Mũndũ aigua ndaiganĩire na matua marĩa marekwo nĩ arĩa marĩ wathani-inĩ rĩ, arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo akĩaria. Bwana Fanya Mambo, Yes. President tumwĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa kaunti ya Embu, hĩndĩ ĩrĩa andũ aikari a kũu Embu monanirie kwaga kũiganĩra nao na president. No akorwo ũguo kwaga gũka ihinda-inĩ rĩu rĩothe nĩ message aratũma gĩcigo-inĩ gĩkĩ atĩ wona mwaga kũnyamũkĩra na niĩ nĩ ngwamba gũkĩmweherera. Niĩ nĩngenda kwĩra mũnene wa bũrũri atĩrĩrĩ, ndũngĩringĩrĩria andũ makwende. Andũ mendagwo nĩ ũrĩa ũrekĩra andũ. Ũngĩka andũ maũndũ mega ona nĩo magwĩtagia. Rĩrĩa ekaga campaign kũu rĩ, niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, you know, niĩ njugaga president ahana mũndũ athiĩte akona kairĩtu gathaka, na agacoka akamenya kairĩtu gaka gathaka mũno rĩ, nyina nĩendete kanitha. Rĩu kĩrĩa ekaga rĩrĩa rĩothe okaga gũthiĩ kuona kairĩtu gaka ageraga kũ? Kanitha. Na athiĩ kanitha ageka atĩa? Ageka mũcango. Na maita mothe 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 angĩendire gũthiĩ mũciĩ wa kairĩtu gaka, rĩmwe nginya nĩathiaga akururanĩtie na bishofu nĩguo athiĩ etĩkĩrio gũthiĩ gwake. No ithe wa kairĩtu gaka nĩaregaga mwanake ũyũ. Akauga nĩ ũyũ mwanake niĩ ndiraigua, ngoro yakwa nĩ ĩrarega. No nĩ magĩthire mũirĩtu makĩnyitana na nyina na magĩtuĩka atĩrĩ, mũirĩtu nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũhika. Na akũhika kũ? Kwa mwanake ũyũ ithe atarenda. Nginya hĩndĩ ya ũhiki wao rĩ, mwanake ũyũ rĩ na best man wake rĩ, nĩ makũruma ithe wa mũirĩtu, makĩmũruma mũno hĩndĩ ya ũhiki wao, makiuga ĩ, makĩmwĩtire ciugo itarĩ njagĩrĩru. Ũhiki nĩ wagĩkirwo. Matananina mĩaka ĩrĩ rĩ, mũirĩtu nĩ aingatirwo. Aingatwo kĩhiko gĩake na gũkĩrehwo girlfriend, ona ndianinire wiki ĩmwe. Aingatirwo ũguo na akĩeherio na gũkĩrehwo girlfriend. Rĩu mũndũ ũyũ wathire akĩheo mũirĩtu ũyũ nĩ aremetwo nĩ gũcoka gĩcagi gĩa kahiki gaka, nĩ aremetwo biũ. Rĩu kũrĩa athiaga na mabishop na mapasta rĩ, ethete nyanake iria njaganu mũno citendagwo nĩ andũ kũu, nĩcio arera mũndeithie, nĩ ndĩrenda gũceraga kwa mũirĩtu ũyũ na ndĩrenda gũceraga kĩa hinya. Rĩu nĩ akĩonete nyanake iria citũngagia andũ mbara, ciũkaga gũthũkia mĩcemanio, citendaga kũmenya kana nĩ wa mahoya kana nĩ wa kĩ. Mũndũ warehagwo kwa mũirĩtu nĩ mabishopu, rĩu arehagwo kwa mũirĩtu nĩ nyanake iria njaganu nyamaramari biũ cia bũrũri. Hau nĩho tũrĩ. No ũgĩũka kũrora ũhoro wa ABC rĩ, ta ũrore na maitho maya. India ĩkoragwo na ndiũĩ kana no muoe karamu mwandĩke mũciĩ, 968 million voters. Population ya India nĩ 1.4 billion. Voters nĩ 900 million. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũĩ andũ 900 million ũrĩa maigana. IBC yao ĩkoragwo na commissioner atatũ, 3 commissioners, 3 for an election of 968 million people. IBC yao ĩkoragwo na employee 300, 300 employees. Na nĩ marahota kũmanage gĩthurano kĩa andũ milioni 968. Gũkũ 300 employees ngwĩciria nĩ polling station ĩmwe. Mũkĩgeria gũcokera kura mũratara mũkĩrehanaga igũrũ mũno. IBC thaa ici rĩ, mũrenda gũkorwo na commissioners atano, mũrenda gũkorwo na commissioners kenda, sorry, na inyuĩ ya 22 million voters. Ta Kenyans twirore twire atiriri na ndikumwira we wire, shame on me as a Kenyan. Ati twageire mitugo miaganu muno. Thaa ici tutirarwira commissioner a ABC, turarwira andu aria maguthie guthura andu aria magutuika commissioner. It's not even IBC. We are so mannerless. Ati turarwira nginya no uguthurwo agathure IBC. We don't trust. Nĩ kũrekirwo gĩthurano Faranja, nĩ kũrekirwo gĩthurano Germany na kũrĩa kũngĩ. Na tigai kuga developed. Tũhũthĩre ikiugo manners. Andũ mena manners. Ati the bulk of the votes ĩno nĩcio Trump mũronaga akĩheanwo cirethomagwo na post office. Na nĩ moĩ gũtirĩ mu America mũgũrũki kana mu Faranja mũgũrũki kana mu Germany mũgũrũki ũkoya karatathi kau a photocopy. Aca. Gatirĩ na security features ta ici cianyu. Ya Kenya ona ndĩngĩprintirwo gũkũ no ithire gũprintirwo rũraya nĩ Arugurail na ĩcoke ĩkĩrwo security features ta mirioni 5 tondũ mũngĩaga gwĩkĩra icio MC akuona mirioni tio kura tondũ mũngĩrara mũgĩka photocopy. No mũhaka twĩyũrie ta bũrũri twakinyire rĩ hau. No tũcenjie twakinyire rĩ hau atĩ mũrarũĩra nũ ũgũthura commissioner, mũtirarũa horo who will be selecting the commissioners. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, harĩa Kenyans makinyĩte nĩ manogete na William Ruto. Mama ona korwo mathiĩ mathure commissioner kenda, brothers sisters family akuma kwao, Kenyans no makahotana gĩthurano gĩkĩ. Tigai gũtũnogia mũgĩtũria no gũtuĩka commissioner. Get 9 Kenyans. Na by the way nĩ twamũhe rũtha ona mwenda gũcagũra andũ a gĩcagi kĩanyu andũ atio atano kana othe kenda, mũthure andũ a hau hanyu arĩa mũtaraini mwĩtagwo marĩtwa mamwe na no mwaria rau o kũrĩa mũgũthura na mwathura kwa Mudavadi mũciĩ mũke mũtũrehere mũtwĩre these are 9 Kenyans and their commissioners. Tũkamũhota gĩthurano kĩu tondũ Kenyans maraumĩra kũruta thirikari ĩno na makanyitana na twamũrĩka nĩ ng'ania. Mama tũkamũhe kura citũ cikaingĩha mũno nginya mũndũ akaigua thoni akeraga mũnene oi ona okorwo andũ aya nĩ aitũ oi ici kura nĩ nyingĩ mũno itingĩiyĩka. No fanya mambo tũrakĩona ta president onokorwo gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ kĩrakĩoneka kĩna marakara nake arĩ na arata angĩ erũ atarĩ nao. Reke ngwĩre no he kura ithondekaga president na he kura ithondekaga opposition leader. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa history warora ũkona ici cithondekaga opposition leader o kwagerio kwakageria mũgacenjio ũũ cithondekaga. Rĩu rĩ Mount Kenya rĩ kura citũ kwa mũnyaka wa Ngai cithondekaga president. Ndiũĩ nĩkĩ no o ihinda ihinda kura citũ ithondekaga president na nĩ history tuonetie ũguo. Na hau ndinaria ũru tondũ no ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ he timu ya mũbira ĩtũraga ĩcindaga Champions League na mwarora nĩ mũkona nĩ ma nĩyo ĩtũraga yo ya gĩkombe. Rĩu rĩ watiga kura ciretwo sure bet wathiĩ Western. Reke ndĩmũhe ũhoro wa Western. 2.6 million voters arĩa mararĩ registered rĩ rĩrĩa baba ũrĩa mendete mũno Raila tondũ nĩ mendete baba mũno na Mudavadi warũgama maheaga baba kura. When baba was on the ballot only 1.4 million maumĩrire gũikia kura. Fanya mambo njĩtĩkĩrie tu twambe tũikĩrie ũtanatũhe ũhoro wa gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩtũgũcoka nĩgetha ũtwĩkithie ithabu rĩu kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro nĩ tũracokereria. Nĩ twacokereria mwĩroreri ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki tũigue nao ũrĩa marauga igũrũ rĩgiĩ kũhiũha kwa ũteti. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ndereti mwĩnayo ya maũndũ marĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri na gũkũ nakuo matũra-inĩ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthirio nĩ cukuru-inĩ wa Nyamwerũ kũrĩa ambunge aya erĩ a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩ na mũmbunge wa Arari wĩtagwo Mbũrũ Kahangara na mũmbunge mũtumia wa kaunti Anne wa Mũratha. Niĩ ngũhingũra o topic ĩno njuge rũcinĩ nĩ tuona marĩtwa nĩ marĩkia kũgazetwo ma kĩrĩa Akenya aingĩ maretereire IEBC. Woni waku nĩ ũrĩkũ ta mũmbunge? Ngwendaga kwĩra Kenyans atĩ ũmũthĩ president nĩ arĩkia kũgazette panel ĩrĩa ĩgũikara thĩ nĩgetha mathondeke commissioners a IEBC na ngwĩciria na hau kabere-inĩ nĩ kũrakoretwo kwĩna andũ aingĩ marenda kwaria maũndũ maingĩ makiugaga atĩ nĩ president ũgirĩtie no ũma nĩ atĩ amwe ao nĩo mathiĩte igoti-inĩ na ũndũ ũrahotekire hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩratenanĩirie macira marĩa mekĩrĩtwo na koguo tũrahota gũkorwo tũkĩ move forward. Otherwise delay ĩyo ndĩrarĩ atĩ ya president ĩrarĩ delay ya arĩa mathiĩte igoti-inĩ na amwe me thĩinĩ wa opposition no rĩrĩa igoti rĩrateanĩirie ũhoro ũcio rĩ then the president ndarĩ na ũndũ ũngĩ tondũ onake nĩendaga kũgĩa na IEBC Mũngĩririkana twĩna mũmbunge wakuire almost mwaka na nuthu mũthiru, na andũ acio matirĩ mahota kũgĩa na representation. Koguo nĩ tũronaga kwĩna maũndũ maingĩ matarahota gũthiĩ na mbere. Koguo tũ commend the president nĩ ũndũ wa ikinya rĩu akinyĩte, na tũkwenda ithuĩ kũgĩa IEBC na nĩgetha tũhote kũ Itanoka kia maũndũ ma kĩrĩma rĩ, tũkĩreke tũigue nake mũmbunge wa county arauga atĩa igũrũ rĩgiĩ IEBC. Niĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa marario bũrũri wĩna ndeto nyingĩ mũno irario, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mũbango na maũndũ marĩa mabangĩtwo megiĩ bũrũri ũrĩa ũgũikara. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa cira ũrarĩkirie gũthira igoti-inĩ wa andũ arĩa matwarĩte macira, na amwe aya mararia mũno no matwarĩte cira igoti-inĩ, rĩrĩa ũrathirire president arekire o ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩkĩo ũmũthĩ nĩ agĩkĩra job ĩyo nĩgetha nayo ĩhote kwandĩka gwĩkĩra commissioners arĩa megũgĩkorwo makĩrĩ ho, tũgĩthiĩ na mbere o tũgĩthiĩte. Twĩna MCAs aingĩ makuĩte, twĩna MP ũtarĩ ho, na maũndũ maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo nginya ma mĩhaka na maũndũ mangĩ. Rĩu koguo no tũcokirie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere ũkĩrutĩkaga. Ma kĩrĩma nĩ tũrona kwĩna mĩũngano, kwĩna wa Mũnyoro ĩrathio, kwĩna arĩa makĩnyitanĩte. Ũnyitanĩri ũcio kwa ihinda rĩrĩ wĩna ũndũ ona ũmwe ũrauga kana kũrathiĩ atĩa? Ithuĩ focus itũ nĩ ĩmwe, o ũrĩa tuoigire, focus nĩ ĩmwe. Twerire Wanjikũ atĩrĩrĩ, reke tũke tũkũrutĩre wĩra tũgeka mathabu. Rĩu siasa ici cihũrire bũrũri kĩrĩma kwanja, ciaiyũra siasa, ciaiyũra siasa rĩ, niĩ akorwo siasa icio ikũhũrwo ciĩkĩre rari rami, akorwo siasa icio cikũhũrwo ciana cihingũrĩrwo mativeti cingĩre ICT hubs cihingũrwo, ciĩranĩro iria tweranire nĩ nyitano. No akorwo nĩ ũteti wa niĩ ng'unĩke, niĩ ũrĩa ngwĩteithia, niĩ ũrĩa ngona gĩtĩ 27, niĩ harĩ niĩ no ndĩciĩtire mĩrũrũngano mĩũngano ĩtarĩ na bata. Kĩrĩa kĩna bata thaa ici, na nĩguo tũrauga siasa thaa ici nĩ icenjetie, ithuĩ tũrauga focus itũ nĩ ũrĩa twamwĩrire, na nĩkĩo twĩ gũkũ ta rĩu ũmũthĩ tha tũhingũre irathi ciana ithome, ũguo nĩguo tuoigire. No rĩu tuoka kũhũra haha siasa tũrateithia andũ na kĩ, ũrĩa twamerire ithuĩ noho tũrĩ na tũtirĩ tũrehera barabara-inĩ ĩyo. Thank you. Mheshimiwa, mĩũngano ĩno nĩ tũrona andũ mambĩtie kũnyitana, ũyũ agetha ũyũ na akauga hihi no egũthiĩ na mbere akĩ-extendaga ndũgũ yake kũrĩ ingĩ, woni waku? Niĩ ingĩenda kwĩra andũ acio maranjia kũrũrũngana thaa ici, kĩndũ kĩa mbere mamenye atĩ gĩthurano gĩa Kenya gĩgakorwo kĩ kĩa mwaka wa 2027, na rĩu tũtirĩ na gĩthurano twĩ nakĩo. Koguo maũndũ ma kwambĩrĩria atĩ siasa kũrũrũngana, ningĩ mĩrũrũngano yanagĩkorwo kuo thĩinĩ wa siasa, ona arĩa marathiĩ kũnyitana ta rĩu gũthiĩ gũcaria atĩ Martha Karua arĩa akoretwo arĩ o kuo mĩaka yothe, no nginya gĩtĩ gĩa gĩcũgũ ndangĩona, ona rĩa arũgamĩte na acio angĩ ona harĩa aikĩirie kura ndahotire kũdeliver kura. Koguo ti ũndũ atĩ hihi ũngĩtũma akia mũnyitanĩre ũcio ũranyitanwo, no tuge tondũ siasa citũ na nĩ kũrĩ na democracy rĩ, mũndũ na freedom ya gwĩka ũrĩa ekuona kwagĩrĩire, no twende kũmera kwa kahinda gaka matũreke tũrute wĩra, tondũ ũguo nĩguo twaheirwo nĩ mwananchi. Ihinda rĩa siasa rĩakinya ona ithuĩ tũgakĩbanga ũrĩa tũkwĩbanga. Nĩ thank you mũno. Nĩ mũnyaka gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ambunge aya erĩ me handũ hamwe, na koguo rĩu mũkũtwĩtĩkĩria nĩguo tũkorwo na ithuĩ tũkĩnyitanĩra kũhingũra irathi cia cukuru wa Nyamwerũ iria ciakĩtwo nĩ mbeca cia thirikari, na nĩguo tũtigĩrĩre tũkĩmoria maũndũ macio mothe ma thirikari rĩ nĩ mekũhinga mbere ya mweri ya mwaka wa 2027, nĩguo magĩũka kwĩ mũingĩ nĩ makauga kana nĩ makahoya kura kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Gĩthirioni Nyamwerũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũu kaunti ya Kiambu. Na rĩu twacokereria gũtiriha fanya mambo harĩ ithabu gũtwĩkithagia rĩa na ihenya. Tũthiĩte ihenya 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 itheri. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, Western hĩndĩ ĩyo rĩ mena 2.6 million votes, Raila ũrĩa mendete mũno on the ballot, only 1.4 million maumĩrire gũikia kura. Luo Nyanza kũrĩa baba umĩte, othe half a million of them matiaikirie kura, mena baba ũrĩa mendete. Nĩkĩ kĩratũma President William Ruto ecirie atĩ we agĩteng'era when he's running, na akorwo hihi ona Raila ndarĩ on the ballot, ndikĩũĩ kana nĩ akarũgama, nĩkĩ kĩratũma ecirie atĩ no mokĩre kũmũikĩria kura angĩkorwo baba ũrĩa mendete half of a million of them matiaikirie kura rĩ, ĩwe akĩrũgama matigagĩthiĩ andũ twendi. Ũguo voter turnout ona no ĩkorwo ĩ low mũno na kũu ara target, mangĩkorwo atongoria acio we acio mendetwo nĩ andũ a kũu matireka atĩa, matirarũgama. So President William Ruto niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ ambie kwĩharĩria, ambie kũbanga nguo ciake State House, akaria na andũ arĩa mamũkũnjagĩra indo, akamera ici mũgakĩiga ona nona, tondũ Kenyans makũmũruta through the ballot. Ũguo mareciragia atĩ nĩ gũkumĩra anake atĩ tũthũkie bũrũri, twana twendete Kenya mũno gũkĩra andũ acio amwe ũrĩa mareciria. Tũtikwananga bũrũri witũ, tũtigũthũkia bũrũri witũ. Angĩkorwo no kũmĩrĩria mĩaka ĩrĩ nĩ tũkũmĩrĩria, tũkũmĩrĩria tu, Ngai atũhe ũmĩrĩru na atũhe ũkirĩrĩria, no nĩ tũrĩgĩikara tũkaria tuona ũndũ ũtarathiĩ wega. No yakinya hĩndĩ ya kura, Nĩ mũtiraugaga silaha ĩyo nĩyo silaha tũkuma na silaha ĩtagwo kura, a very painful weapon, nĩyo nĩyo tũkaruta andũ aya nayo tũmaingate nayo. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũkũhũthĩra. Na niĩ nĩ thaithaga mbeũ njĩthĩ ngĩrĩkĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, ndamũthaitha mũtigetĩkĩra gũthiĩ njĩra ya Sudan. Nyanake ciokĩrire ikiuga twathiĩ State House, twathiĩ State, matimenyaga nĩ atĩa mareka. Maingĩra State House rĩ, rĩrĩa president wao eherire Bashir, gũtianakorwo na bũrũri rĩngĩ kũhana ũru. Niĩ nĩ njĩraga andũ thirikari njũru nĩ njega gũkĩra kwaga thirikari, na ndiratetera thirikari ĩno, no nĩ tũgeriei mũno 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 tũmenye twĩna 2010 constitution, tũtikae gũcina ũyũ bũrũri, tondũ andũ arĩa manathũkia mabũrũri mao gũthiĩ kũingĩra atĩ na gũkena gũkena kwĩthamba na maĩ State House, macokaga makoria ĩ tondũ nĩ tweka ũũ rĩ, tũgũcoka tũrore na kũ ta bũrũri. Tũmĩrĩrie no Andũ ethĩ tũikare itemi rĩao rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ harĩ kĩrĩa kũrũnga? Tũgwĩka rĩ, obviously tũtigwĩtĩkĩra kuona maũndũ moru magĩkwo, nĩ tũrĩaragia na tũgũikara tũkiugaga na itemi ritũ. Mũndũ wothe thaa ici ũtarĩ na kĩbandĩ tuoe. Ithuĩ nĩ tuonete ta rĩu he mwana wa my own brother ũrarĩkirie cukuru na angĩ igana ũna nĩ kũrathiĩ mũkerwo gũtirĩ na bomu cia kuoya ibandĩ. Thirikari, mwambe mũtigane na maũndũ mau mangĩ mothe, mũ make sure atĩ mwana wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩ arahota kuoya kĩbandĩ, maheo ibandĩ, ĩyo nĩ right yao. Na ũhoro ũyũ wa 1,000 weherio. Ithuĩ tũtiarĩhire mbeca tũkĩoya ibandĩ citũ, na ũhoro ũyũ wa kĩbandĩ kĩra expire, citizenship itũ ĩra expire nĩkĩ? Atĩ wanina mĩaka 3 ũkerwo nĩ waganda. How do you expire kĩbandĩ gitũ? Kĩeherio expiry date kũu nĩ kũherithia ciana citũ na andũ arĩa othe anini. Thank you. Gũtũkĩra ũhoro ũcio we, ibandĩ iheanwo kũrĩ andũ othe, Thank you. iheanwo unconditionally, ikorwo free na itige ku expire. Hoswell, na ndagĩka 1, Ĩĩ. twagĩrĩirwo mĩaka 3 nĩ mĩingĩ mũno gũkorwo tũkĩingĩra ũteti na no tũrauga hatirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa twĩ ta bũrũri? Gathoni, nĩ kũrĩ na andũ metagwo silent majority, na hau nĩho akenya aingĩ marĩ. Akenya arĩa mamenyete bata wa bũrũri, makamenya mĩtaratara ya thirikari ũrĩa ĩtwarithagio, na makamenya ihoto ciao. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wa civic education, nĩ ũkoretwo ũgĩkĩka na njĩra nene mũno, na akenya aya nĩ makoretwo rĩu makĩgĩa na idea na makagĩa na meciria na kĩoneki gĩa Kenya ĩrĩa mangĩenda gũtũra, ũtongoria ũrĩa mangĩenda gũkorwo naguo. Ingiuga atĩrĩrĩ, akenya acio me very clear na kĩrĩa marenda. Reke mehere, matige gũthikĩrĩria mũno inegene rĩrĩ rĩa kĩũteti, tondũ twathiĩ inegene-inĩ rĩrĩ rĩa kĩũteti tũgeka o mahĩtia marĩa tũtũire twĩkaga, no mo tũgacokera. Njuge atĩrĩrĩ, akenya, the people who are, arĩa matarĩ thĩinĩ wa ũteti-inĩ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩao. This is their moment, na matigetĩkĩre moment yao ĩiywo nĩ ateti. Gen Z, mũtigetĩkĩre your moment ĩkorwo ĩkĩiywo nĩ ateti. Nĩ makorwo rĩu me involved na processes ũrĩa ciagĩrĩire, angĩkorwo nĩ processes ici cia kũrehe IEBC, angĩkorwo nĩ processes cia mwathanĩre ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, makorwo me involved, macoke me register kuo, moe kura, nĩgetha makorwo me tayari mwaka wa 2027 gũthurana. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Ũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu ngĩrĩkĩrĩria, kĩrĩa tũrenda mũno rĩ, andũ aya mekwĩigua mena ũhoti ũrĩa wagĩrĩire. Reke tũtige gwĩciria atĩ o andũ ana no mangĩtongoria. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena qualities iria ciagĩrĩire, mena competence iria ciagĩrĩire, na makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Andũ acio nĩ metĩkĩre, nĩ matige kũ-intimidatwo nĩ aya matũire kuo, metĩkĩre makeyumĩria mahũranĩre itĩ ici. Na ithuĩ akenya, tondũ nĩ tũrathũrima na nĩ tũmenyete rĩu kĩrĩa tũrenda, nĩ tũgathura andũ acio na nĩ tũgathura andũ ega. Tũtigũtũra ona andũ arĩa matũire mĩaka yothe. Thank you, thank you mũno. Ũcio nĩ Hoswell Kĩnuthia, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na ningĩ no tuma na Fanya Mambo Kĩnuthia, nĩ wakiri na no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Kwa ihinda rĩrĩ, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Gĩcimũ Joseph, nĩgetha nake agĩtirihe. Thengio Gathoni na Kinuthia. Kinuthia makĩrĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Mwena ũyũ ndĩna Simon oro ũndũ mwena Mercy. Simon no kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Tũkĩrĩkĩrĩria, Simon, woni waku na mũrathĩre waku wa maũndũ ũrĩa mabatiĩ gũikara tũgĩthiĩ na mbere na ona tũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũrona maũndũ mahana atĩa? Ũndũ ũrĩa kũrĩ kahinda-inĩ gaka, thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ya William Ruto ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩka na ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte. Nĩ andũ meharĩrie 2020, tondũ tikwenda haro kana maũndũ maingĩ. 2027 tũmaikie nja othe, mathiĩ, tũthondeke thirikari ĩngĩ njerũ, thirikari Ĩkũhe andũ aitũ gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi, thibitarĩ itarĩ cia marĩhi, na kũrũmbũiya nginya andũ akũrũ. Bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũno, wĩna ng'aragu mĩaka mĩingĩ tũrĩte gũtarĩ nginya maĩ kũndũ kũingĩ. Ta gwitũ kũrĩa niĩ nyumĩte, gwitũ mũciĩ kũrĩa nyindũkaga Laikipia rĩ, gũtirĩ thitima. Kũrĩa nyindũkaga mũciĩ gwitũ gũtirĩ kwagĩa thitima, na atĩ thirikari ĩrauga no ĩraruta wĩra. No macio mothe nĩ tũkũriganĩrwo, no ĩno thirikari no nginya ĩkũinũka, twĩkĩre thirikari ĩrĩa Ciugo ciaku yagĩrĩire. Cia mũico kũrĩ andũ a Laikipia? Andũ a Laikipia- Ndigũkũhe kanya kangĩ. Andũ a Laikipia nĩ mangeni, no andũ a Laikipia nĩ andũ ega, nĩ andũ matarĩ na matarĩ nginya ukabira. Kuma Laikipia North, Laikipia East na Laikipia West, na kĩrĩa ndingĩmoria nĩ mona nĩ makĩonetwo tũretetwo down nĩ andũ aya twathurire. No ndĩkĩmorie andũ acio matigacokio rĩngĩ thĩinĩ wa bunge na thĩinĩ wa county othe, matigacoke rĩngĩ, tũkamaikia nja tũgĩthondeka thirikari ĩngĩ njerũ ĩrĩa tũgũthondeka. Haya, tũkĩrĩkĩrĩrie na nawe Mercy Waithanjĩ, kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa Tetu Mathĩra ma gĩthomo. Andũ a Nyĩrĩ makĩũĩkaine mũno na gũkorwo marĩ andũ ogĩ mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria, ũrona bũrũri ũhana atĩa na ũrathiĩ atĩa? Arĩa twĩ nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mauga kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ ũru. Na wa mbere, njĩre arĩa me thirikari-inĩ, mũtikagerie kuongerera tax ona ndururu hau, mũtikagerie, tondũ akenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, arĩa me biacara-inĩ, arĩa me mawĩra-inĩ. Kerĩ, kambuni nene nĩ ihingĩte kũhinga, kũhinga nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ ti sustainable gũkorwo marĩ na kambuni gũkũ. Na nĩ ũhoro wa kĩeha, it's the reality on the ground. Na mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo matarĩ na mawĩra. Wa gatatũ, affirmative action funds, tiganai nacio. Kana nĩ women enterprise fund, kana nĩ youth enterprise fund, fund atumia, fund youth, fund PWD, mahote kũruta wĩra wega. Kana county ya Nyĩrĩ na county ciothe 47, wona mwarutĩrwo wĩra, mwasupplywo nĩ mbeũ njĩthĩ, atumia, PWD, marĩhagei within 30 days. Finally, mbeũ njĩthĩ, ũrĩa mwerwo nĩ athuri arĩa makwarĩtie mbere yakwa, register, muoe ibandĩ na mũregister as voters. Na mwa encounter gathĩna mũkĩoya ibandĩ, rekei tũmenye nĩguo tũnyitane, tũmenye to make sure nĩ mwaheo ibandĩ na nĩ mwa register as voters. Thank you. Because voter yako ni silaha yako. Thank you. No acoka Nyĩrĩ ũgeithia andũ a Nyĩrĩ. Nĩ ngũmageithia Thank you. mũno. Simon. Na andũ othe aya mũgeithĩke, a Kĩeni, a Mathĩra, a Mũkũrũ-inĩ, a Tetu, a Nyeri town, ndamũgeithia. Aya, nawe Simon wagĩcoka kũrĩa Laikipia ũkĩgeithanie tuma na Fanya Mambo Kĩnuthia, na ningĩ tuma na Hoswell o Kĩnuthia, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Na ndĩrona kahinda gaitũ nĩ gakinya mũthia kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ uma na inuthia igĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Na nĩ studio. Macira wega, na tũgakĩhoka mwĩroreri no ũrathiĩ na mbere ũkĩũhĩgaga na ũkĩmenyaga itemi rĩaku, atĩ to mũthenya ũrĩa wa gĩthurano nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ nĩgetha ũgakorwo ũgĩteithĩka na ũgatua matua makinyanĩru. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wanyitanĩra na ithuĩ kumagia kũrĩa matũra-inĩ, ona gũtwĩrorera kũrĩa kwa YouTube, ona nginyagia kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ. Nĩ tuona ndũmĩrĩri cianyu ciothe na tũgagũcokeria ngatho. Niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Na niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, na ũkĩririkane tabarĩra ya uge waku ĩkoragwo mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa gatano. Mũthenya wa rũciũ mũcoki oro ũndũ ũmwe na Wambui magagĩkorwo magĩũka ningĩ maigue uge waku wegemaine na maũndũ matiganĩte. Kwa ndagĩka ĩno mohoro ma Inoro nĩ maragĩũka mĩaraho, koguo ndũgathiĩ kũraihu, no tũgakwandĩkithĩria mũthenya mwega. Asante.